ceceni ya INooro TV. Mohoro mathaa ithatu. Komishoni ya urumwe bururi-ini niyo NCIC ni yathite mubunge wa Gatundu ya muhuro Jiji Kagombe agekinya mbere yayo muthenya wa umuthi muthenya wa ramithi gucokia ciuria cia gucogera muingi iguru rigie miario ya kugayania muingi na miario ya irumi. Mheshimiwa wa Kagombe aracukirwo gutuhoka miario ino hindi ya uheani wa basari mweri umwe muhituku akiuga cukuru cia Kiambu cire na arutwo aingi akuma gitaro kia rugongo rwa bururi undu uria urahatika mahuthiro ma mbeca cia CDF. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria makiria. Tariki 21 mweri ucio urathirire wa kana nirio mubunge wa Gatundu ya muhuro Gabriel Kagombe kana Jiji Kagombe aheanaga uteithio wa basari ya ciringi milioni 41 kuri arutwo a gicigo kiu giake na akihuranira uiganania wa mbeca wa o mundu akaheo mbeca ciganaine niguo kuratuika atuhukire miario iria irathuthurio ni komishoni ya urumwe wa bururi NCIC. Kuhetukira marua maria mekiritwo mukonde ni murugamiriri munene wa NCIC Harrison Kariuki, Kagombe agitetia mubango wa githomo uria witagwo quota uria uheaga ciana cia kuma icigo iria thini cia bururi kamweke ga gicunje kia 15 ga guthomera cukuru cia kibururi ona iria iri kaunti-ini ingi ari njira ya kurehe uiganania githomo-ini. Akiuga ciana icio ibatie guthomera kwao tondu ciathie guthomera kaunti-ini ta Kiambu ni ciratuma ciana cia Kiambu ciage mieke na ciage uteithio wa kuigana wa basari kuria arutire atongoria rugongo rwa bururi mukana make cukuru na mbeca cia CDF. Miario ya Kagombe igitaurwo ni NCIC ta ya ucogeri ya kuhahura kana kurutira mukana ya irumi na gucinura andu undu uria ni mugaru wa watho wa namba 13 gacunje ka 1 gacibauka A wa komishoni iyo. Gukiri uguo mubunge ucio uria uratungata itina ria mbere bunge ni athitwo gugekinyia mbere ya komishoni iyo ya NCIC aramithi ino thaa 5 cia rucini niguo guteithiriria komishoni ino igitabania uthuthuria wa mierio yo na ugwati wayo. Handu-ini ha INooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mere 15 ni thikuretio mutito-ini wa Shakahola na mundurume umwe akahonokio kuma ukombo-ini wa mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie. Andu 31 niyo maiketio ngono gukinyiria riu magikuruhanio na njuragano icio. Firigisheni ya gwetha miri makeria mutito-ini wa Shakahola no irathi na mbere na igeria ria kuhonokia aria marikite mutondo-ini wa mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie. Gicunje kinene kiaria makwirire mutito-ini ucio makwite kumana na wagi wa irio na agikurwara makaga kwamukira urigitani ginya magakua. Maya mokite riri Paul Mackenzie ego ikarano made ginya tariki 30 mweri uyu riri borithi marathi na mbere na uthuthuria wao. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili imeweza kufukua mili 15 na pia ile timu yetu ya kutafuta watu pale kichakani imeweza kupata mwili moja. Kwa hivyo leo tuko na mili 16. Mackenzie ekuhinguriro thitango cia kuragana kuhuthira dini njogomu kuhenia muingi kunyita andu mutito-ini mugaru na wendi wao gatagati ka mahitia magi. Na ile timu ambayo inahusika kwa kuwatafuta wenzetu pale kichakani imeweza kumwokoa mwanaume mtu mzima akiwa kwa hali mzuri. Gukua kwa andu 227 moko-ini ma Paul Mackenzie gukinya riu utumurite ndereti hiyo yako hage kukwa mawatho ma kurugamirira makanitha na nyumba ingi cia dini bururi-ini. Wale ambao tumeweza kuwakamata bado wanabaki 31
na kuna mtu mmoja leo amekuja kwa center na kusema kwamba anatafuta familia yake. Kwa hivyo wale ambao wameweza kufika kwa center yetu na kuripoti ama kupeana ripoti kwamba wanatafuta wenzao wameweza kufika 611. President Ruto ni athondekete kamite igiri cia mwanya, imwe ya ruhonge rwa magoti ya guthurima na kinyi ikuũ cia Shakahola, na ĩngĩ ya gutunga mawatho maria mekũrũgamĩrĩra makanitha na nyũmba ingĩ cia dini ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra njũrũgano ta ici itinahanĩka rĩngĩ bũrũri-inĩ. Riboti yo ya kuma kũrĩa Shakahola nĩyo yatiria mohoro maitũ ma thaa 3 cia rũcinĩ. Mohoro mangĩ nĩ wona ciahanda mathaa ma mĩaraho. Kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya studio mwena ũrĩa ũngĩ tũnyitanĩre na Mike Jenga tondũ wa tafare ya Kimũrĩ. Mekwetega sneak preview. Ndona kaumĩra ũguo wakĩrota mũthuri ndena ũru ũyũ ndĩna thayũ wa Ngai. We ũhana atĩa? Niĩ horerete ũguo pole pole kũrĩhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ ndigwĩte kunuka na cere tigũgĩũka tũkĩarĩrĩria ici ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩguo na ndona mwena Njoki mwena ũrĩa ũngĩ nĩ arĩria wega mũno. Ndiĩ ndaigua fistula ya arũme Jene Gold tukuria ndagĩtarĩ haha ametarĩria wega mũno. Thiĩ na mbere. Asanti. Na ni jethe rĩrĩ kanyamũ ingĩ kianda. Thayo. Asante. Asante sana na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya INooro TV. Ceceni ya INooro TV nĩyo namba igĩrĩ thĩinĩ wa Eastern Central Africa. Na tũgathiĩ tũgacokia ngatho mũno kũrĩ we mwĩroreri witũ atĩ kuma Citizen TV nĩ ithuĩ twĩ namba igĩrĩ thĩinĩ wa Eastern Central Africa. Ngatho nyingĩ mũno tũtingĩkinya hau tiga nĩwe mwĩroreri witũ. Na matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Rũcinĩ rũmũthĩ tũrenda kũrora ũndũ wĩgiĩ mĩrimũ ya higo. Kũrerĩkana atĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ kana kĩa Mount Kenya kũu nĩkuo ũhoro wa mĩrimũ ya higo ĩingĩhĩire mũno. Nĩkĩ kĩratũma kũgĩe na mĩrimũ ya higo ĩkĩambatĩra ũguo thĩinĩ wa Mount Kenya? Nĩ atĩa tũngĩka gũkorwo tũgĩthema mĩrimũ ĩno ya higo? Na angĩkorwo wĩna mũrimũ ũcio rĩ, ti kuga nĩguo mũico wa maũndũ mothe. Nĩ makinya marĩkũ ũngĩka? Either kũhona, nĩ tũkũria kana mĩrimũ ya higo nĩ honagwo, kana gũkorwo ũgĩikara ũgĩthiĩ na mbere na gũikara na mũtũrĩre waku oria kwagĩrĩire. Rũcinĩ rũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Kenneth Njenga. Karibu sana. Asante sana. Asante sana. Na geithia eroreri kũrĩa Kahigo stage nĩ kĩmwatũkĩria. Kũrĩa Kahigo stage rwaka tũtirĩ na ũru, kũu no thayũ na mbura. Na nyambe ngeithie mwĩroreri Mike harĩa hothe angĩkorwo na mũtũthikĩrĩria. Na again gũcokia ngatho kũrĩ Royal Media Service na team ya Kimũrĩ Mike nĩ gũtwĩta at least tũkorwo tũkĩarĩrĩria andũ aitũ. Asante sana. Yes. Na karibu sana. Nyingĩ twĩna Lea Ndirango nake nĩ mũtaramu wa maũndũ megiĩ higo na nephrology coordinator kũrĩa mwena wa Nairobi Hospital. Karibu sana Lea. Asante geithie ndoreri. Na nĩ ndamugeithia muno, ndageithia mwĩroreri o harĩa arĩ, na nĩ tũkenete muno nĩ ũndũ wa Royal Media gũkorwo matwĩtĩte gũkũ tondũ nĩma mũrimũ wa higo nĩ mũrimũ ũtũkĩrĩire muno thĩinĩ wa Central Province, na rĩu tũkaigua atĩ nĩ wega muno tũketwarie nĩgetha tũmenye mũrimũ wa higo ũrĩa ũgiragĩrĩrio, na tena mũrimũ wa higo ono ũngĩũgĩa rĩ wĩna kĩhonia kana nĩ atĩa ũngĩka. Hama rĩtwa njĩtagwo Lea Ndirango ũguo mwaigua, na ndutaga Nairobi Hospital, ndũgamagĩrĩra na gũteithĩrĩria arwaru arĩa marwarĩte mĩrimũ ya higo na ũhoro wa gũteithia kũmacenjia higo. Karibu sana. Rĩtwa rĩu Ndirango rĩkorwo rĩ hakuhĩ mũno na mũthuri mũrata wakwa twĩrĩga kũhurũkia rĩtagwo Ndirango. No nake no mũrimũ ũcio wa higo tũkũrania makinya maya ma mũrimũ wa higo na mũrimũ wa cukari irio katia cinyitane nĩ atĩa tũngĩka. Ningĩ twĩna mũthuri ti mwega. Karibu sana.
Asante sana. Mwega twirigaine nake haha o tukiaririria maundu kwari hingo ya Nurses Week. Yes. Na twacokia ngatho muno na we nephrology nurse kuria mwena wa Kiambu ni Thika level 5. Karibu sana geithia erori rucini ruru. Thank you bwana Jengani kujeta gukuo ringi. Otaguo iga twari ha muthenya ungi tukiaria horo wa atungati ya arwaru ni ona cida makunguyagira kiumia kiao na tugikira na tungikona mweke Ngai na tuhotithia ntugacemania ha ringi niguo tukiaria cio horo wa higo na ni thengio tondu no waiga kiriko na ni wajeta na tuke twario horo wa maundu uria tutungataga arwaru a higo na koguo ngakenda kwira eroreria itu ukunyo cio ngiwiri ucio ngi kwina maundu mahigo marariririo guku INooro arwaru aria tutungataga me mwena wa Thika aria angi me mwena haria St John's Githurai kunya ucio ngi no kimwira oke athikiririe na igua uria tungihota kunyihia mirimo ino ya higo tondu murimo no ngihite muno Njenga na to Kenya gwika the whole world and even in Central Kenya ni tunete withina na iguru na ni tugukiaria tareke twanjirie hau ta muthenya tomwe mura deal na cases cigana cia dialysis na andu ni mamenyete dialysis ino ni kuga atia na kumirumirira tondu ringi ni twiriga nyingi o haha tukariria mirimo ya higo na gucenjio kwa higo twaina muthuri ogwetwo Councillor Nicholas na gitwira karugendo karia agereire na aturugu ni twageire na SMS nyingi muno mundu akiuga ngakarugendo kau ni karaiha dialysis o muthenya murona cases cigana hi kwa mweri kana wiki. Thank you Jenga. Ni kuria kiega ni ngwamba gucoka o thutha hanini haria 2015 hindi ya Kenya gutari na services cia higo hindi yo niguo mugathe His Excellency Uhuru wa Kenyatta arehire project yetagwo MES as Medical Equipment Scheme na makihota kuhingurwo dialysis centers county ciothe 47 na o county ikigwo machine 5 cia dialysis iguru ria uguo ni macokire magitrain andu ndi umwe wao tugitwarwo cukuru niguo tuthome horo wa nephrology ni kwari madagitari ni kwari nurses ni kwari andu a nutrition, it's a whole team magitwarwo koguo tungitwa korwa ni andu igana maroraga mathiagira through dialysis in Kenya. Thaici twina 257 dialysis centers each with a minimum of around 5 machines koguo nongeura ithabu riu ni 250 times 5 mauni makiria ma 12,000 machine 12,000 na machine 12,000 ingikorwo machine ringi idialyzaga andu eri minimum muthenya umwe koguo cio ni minimum ya andu 25,000 na cio ni thirikari cia thirikari tuturete private na kuria kungi koguo andu mathi maranda go dialysis in Kenya ni mongererekete na gikiro kinene muno wa mbere ni kuga access has improved ni kuongerereke horo wa gukinyaniria utungata wa higo na dialysis no wongererekete kuma 2015 ginya riu tondu hindi ngwe cia kwari dialysis center itiakinyete 10 tondu I think it was Nairobi Hospital vitali cinene arwaru ingi makuagira Kenyatta na aingi makuagira ginya micii matekumenyeka ni murimu uri kwa moraga no riu thutha ucio kuma 2015 tote kona madagitari maingi that is medical officers nitukoto twina nephrologists nitukoto twina physicians nitukoto twina nurses aingi muno koguo ona kumenya mundu ni murimu wa higo thiko ici ni kaundu karaithi muno na kiu ni gitumi kimwe kira gitumite murimu woneketa wongererekete not kuongereka ngwiciria wongererekete muno ni access igite na tukahota ku diagnose na ihenya na tukahota ku diagnose wega na tukamenya mundu ni murimu wa higo naguo na agagithie through dialysis. It's a very tedious process otoguo waiga mweritwo ni mundu cio mwari nake na ni process iyo yaga mathaa mana murwaru akoma gitandaini kariu haria ngoragwo tumaigagiria thaa imwe mariuma thaa 5 mathaa mana na ndina thaa ici meroreire kimuri ni thio merori tondu gutire dialysis center itakona TV maigagirwo TV na magikirwo station ya mundu aria mekwenda tondu mathaa mana ni maingi na mundu cio ririkani araire toro koguo continuous atire break hatire kinjikarite hau 4 hours maikarite hau meroreire anjo ni matwerorie ni aingi muno na mathaa mau mana ni karugendo katari kahuthu muno he murwaru for the rest of his life atangithie riu gucenjio higo riu no iyo no ya exit ira gikorwe nayo niguo atige dialysis otherwise na dialysis ino ri igikwo ri gwikwo ni wiki rita rimwe wiki maitame kana ifuatanithagio atia
Okay, thank you very much. The dialysis, the international prescription kana ura kwira neiro the other wagune guthi dialysis maita matatu kiumia 3 times a week. Ririkana higo ciaku cirutaga wira mathaa 24 thiku mugwanja na thaa ici itiraruta wira ona hanini. So higo ciaku ikomete wagune kwa wina with dialysis maita maingi ura kungihoteka. Internationally it's 3 times a week. One wathi Monday, Wednesday, Friday, Tuesday, Friday, Monday, Wednesday, Friday, Tuesday, Thursday and Saturday. No ri guku Kenya ntondo wa mirihire na economic status yo ria tuhana NHIF ihotaga kuriha dialysis session igiri. Okay. Ni cio andu ingi mathiaga. No mundu angihota kuriha gatatu ndagiretio. Kana angithi kwi ndagitari wake, nephrologist kana physician wake na ndagitari wake athia mwire ona okorwo ndi na mbia ni turona he bata okorwo githi dialysis ithatu ni mathiaga magetha mbia na magagiuka. So the international prescription is 3 dialysis times 3 times a week. No Kenya tuthia maita meri ni tondu uria kuhana maundu ma mbia na accessibility. Ni tugucoka hu ha maita meri ko njagirwo ni guthi maita matatu ndathi maita meri ire katia nyingi still kuri higo ciakwa. Lea nephrology coordinator wira wanyu ni uriko? Thank you Jenga. Nephrology coordinator wira wake ni kuruta wira thini wa thibitari ina arwaru a higo na hindi rora ruta na arwaru a higo Mr Jenga otoguo waigwa Mr Mwemaugari arwaru ya higo ni mathiaga through ihinda iritu muno tondu wonaga uguo waigwa ati murwaru aingiraga macini-ini agaikara mathaa mana agaikara riu hau oetereire arikie dialysis ino na dialysis ino niyo ekuite muturire wake tondu angiaga guka eko dialysis iyo ndangihota guikara ta mundu uria mundu agirirwo ni guikara tondu higo ni kindu kiri ne organ fata muno thiini wa mwiri na ni rutaga mawira maingi muno thiini wa mwiri riria higo ciaku ciatuika ni ciagwa na ingigakinya kugwa tondu murimu wa higo ni murimu ukoragwo ukirite ni weragwo ni murimu utari negene tondu murimu ucio wa higo ni hinya muno uigue mundu agiuka kwire ndi murwaru ndaigwa tandi murwaru murimu wa higo mundu ajagia kurwara murimu wa higo o ihinda inene higo igathi ithukite riria higo igakinya handu yambiririe riu kunegena ugitukinyira we riria gia riu ni ranegena hindi yo ukoragwo we mundu higo ciaku igwite ati riu no uthire macini-ini na handu hau ne hatumire muno ni ndwa gukorwo ndutite at the Nairobi hospital ihinda inene kuonaga arwaru uria maraikara mathaa macio matano mathaa nginya matano kuri arwaru maikara nginya mathaa matandatu macini-ini kuringana na murwaru stability yake uri hana tondu no ukorwo ndangihota guikara mathaa ndungihota kuhuthira kuri uria tuhuthagira kiria speed na ungirema kumihuthikira ukorwo irathie rithiri koguo ni kuongerera nginya mathaa koguo uko tungiona arwaru aya ri no magie no teithio ungi wa gukorwo ati murwaru no acenjio higo no gicenjio higo ri ugutuika mundu very productive thiini wa muturire tondu mundu ni akuhota gucoka wira-ini wake ndariukaga maita macio raigwa matatu kana meri tondu andu aingi mokaga matatu na mundu uri ugioka manini ukona ni meri o wiki riu mundu ukona ni akuhota gucoka mawira-ini make agakoragwo no ndawa aranyua riu wira wa mundu wa gu coordinate uhoro uyu wa gucenjio higo wira waku ni gukorwo kimenya murwaru ucio ni murwaru uriku hari arwaru aya me macini-ini ungikorwo ungifit ati no akorwo no ahote guteithika higo riu wira waku ni ugathi ukanyita murwaru ta ucio ukamenya ni uriku ugakorwo ugithii nake kuma riria muthenya wa mbere akwira wona no ahote gucenjio higo ukamwika counseling no kaleka amenye ukaleka nigetha umenye we oya atia uhoro wa ucenjia wa higo na nigetha ukamutarariria undu wothe uria riu agirirwo ni uria higo icenjagio na maundu maria kagirirwo ni gwika after ihinda-ini riu no to mundu wothe ungigicenjio higo Mr Jenga asa kuri murwaru riu ukorora kona uyu ndungihota guthii gucenjia higo tondu ni uria ringi mwiri wake wikarite ringi ni akite dialysis ihinda inene gathukia organ ingi riu nukona na wacenjia higo mundu bado ndaguikara uria kwagirire no murwaru ni uroraga kona murwaru mwega kinya murwaru utanjitie dialysis no ni agite na murimu wa higo tumetaga preemptive transplant ni tuciikaga koguo we hindi o wina arwaru acio nginya murwaru ringi amena murwaru wa gutengera thakame murwaru wa cukari ni ugukorwo ni mwathie gwikwo ni mendaga gwikwo nginya uria higo ciao iraruta wira no rimwe ni wonaga kundu kungi ringi taru murwaru athiaga kiliniki
aga athimo pressure kana kiria blood pressure yake kana sukari yake sukari waku ni mwega kana blood pressure ni njega no matinamenya atiriri hindi ria ithiaga iguru at a certain level ri kuri kindu ithukagia thiini wa mwiri waku riu hau niho hagiriire muno andu mamenye Mr. Jenga ati ni kwagirirwo ni guthimwo nigetha mundu amenyeke tondu mundu riria amenyeka tene noguo higwe gicenjio tene nginya utanjitie ici ino dialysis na noguo ungiikara matuko mega na wikare wega utaguthumbuka tondu murimu wa higo riria ugucenjio higo ciaku uguikara just a normal life no dawa uri nyuaga ota irio ranyuaga riria rari na murimu wa sukari kana irio ranyuaga riria rari na murimu wa gutengera thakame koguo gutiri undu munene ugucenjia tondu dawa no kuwe ofisi haha haria njikaire ofisi gwakwa ndiraruta wira wakwa no ni njuhe dawa ici ndinyua thainya na ni ngucioya na ndicinyue gukira riria ndi machine meeting nguthiaga ndirithie wira nguthia kuruta ndiriruta undu wothe nguthia gwika ndikuhota gwika no riu mugikorwo nginya ndutaga wira nja wa bururi ndikaga guthia tondu murwaru murimu wa higo tondu riria ndacenjio higo dawa ici ciakwa no bagi ni ndikagira ngathie nacio na ngakorwo ngimenya ona taru tuikarite haha ni ukumenya ati ni ugaga rimwe ukauga andu mathima manyue tumai ni ngukorwo ngimenya tha icio njagirirwo ni gwika atia ni kumeria dawa ciakwa iria ciagirirwo ni kugiririria higo no ndekerirwo ri iregwo ni mwiri wakwa tondu higo no wikiritwo ri wekirwo higo itari yaku na mwiri waku ni mwiri uigua umenye indo ciaguo koguo mwiri ucio ri no ikaraga ukakorwo kimenya atiriri no uyu tutimuyu tutiramenya nuyu ni tumuhure tondu tutiramenya nuyu urarehirwo guko ararehirwo gwika atia koguo ni tumuhure koguo dawa ici no nginya ucinyue nigetha mwiri waku ndugetikire kuhura higo eno ikiritwo na uria higo iguthie ikarite mwiri-ini waku noguo higo na iguthie itikirikite otoria mundu angithie gucera handu ungithie uthiaga ukoneka uyu mundu ni mugeni no uria waikara ku uthiaga nginya kahana tori mwene ku koguo na higo noguo noguo ukwenje na ndawa nyingi hindi ri uranjira ni ndimeraga uguo na nie wira wakwa ni guthie rugendo nao guthie rugendo nao nginya riria tugakinyirira ni tweka test ciothe cio urakuhe higo cia uria urakuhe higo na we mwenyewe uraheo higo na tugakorwo turaria undu umwe ati ni turamenya atiriri niki giki ndirathie kuheana na niki giki ndirathie kuheo no ri ngatu njagirirwo ni gutungata kindu giki nguheo na uria nani njagirirwo ni gwitungata nie ndaheo koguo ri murwaru andu eno nginya makorwo makimenya ni atia kurathie na mbere na ni andu aingi muno twanjagia thafari no gakinya handu kona ihi uyu ndigwicirio na hota aheo higo eno ni akahota kumirora niki kuringana na uria twaria na murwaru ucio na tuona atiriri ona ndawa ciake ringi ona iria aranyua ri iria riu aranyua tha icio ri ona ndamenyaga ni iriku ona ndamenyaga uria ciagirirwo ni kunyuo ona ndamenyaga inyuirwo tha cigana kiria murimu wake uria naguo uria urehete murimu wa higo tuga ni ta wa sukari kana ici ino twitaga lupus kana ni mirimu mingi muno rehaga kana wa gutengera thakame dawa ici ori ona ndanyuaga uria kwagirire higo ciothe winake hindi ria oka hindi ria mwe mutaratara-ini uguo thakame yake turaga iguru sukari wake turaga iguru ringi ukamuria ni onyuire dawa ukaigwa ati ni umuthi ni ndiganirwo mundu ucio ru wikaraga thi nake ugacokerera kirathi o haria twanjiriirie undu uria twitaga wa counseling nigetha mundu uyu ri ahote kwiitikira ati ndina gathina gaka na toria gukinyaga thaa 7 ngaigua ni ndahuta ngaria irio nigetha njika tondu ndingiikara ihinda inene itarite irio no ndigua ni ndahuta ndenda kuria irio ri he dawa no nginya ndicinyue nigetha njikare muturire uria wagiriire na njagirirwo ni gucinyuaga thaa ici tondu tariu Mr. Jenga andu maiguaga mundu akiuga ni ndaigua kuhuta tondu no igua ni gwakinya kindu thaa 6 ukaigua ni wahuta uguo noguo mundu dawa ugakorwo ukimenya gwikinya thaa ici ni njagirirwo ni kuhutira dawa ciakwa wakorwo ndicinyuaga thaa 6 ngacinyua tora ndiraria irio tondu uriaga irio uture noguo uranyua dawa icio uture hatire ngurani o toria mundu uyu araria irio ni na ici nicio irio ciakwa ndirekira mwiri nigetha iture koguo ungiona mundu ndari aramenya tucokaga haria na tutinogaga wajangia na mundu ha ngigoka gutwika mundu ni agucenjio higo mwanjanirie nake ha thank you mundu uyu wa gucenjio higo ri mundu uyu no umumenyere no umuonere kliniki-ini ya madagitari maria marona arwaru aria ringi mena pressure mena murimu wa gutengera thakame kana murimu wa sukari
na kana na ndagitari ya higo ndagitari wa higo runia gukanjire ndina murwaru haha urarehire tondu mundu higo ciothe arwara murimu wa gutengera thakame kana murimu wa cukari athiaga konwo ni ndagitari twitaga physician ndagitari o uria wothe uthondekaga ugihota guthondeka murimu ucio no ru kuri handu hakinyaga uguo ndakwira tondu higo ni kiga wira wakio uria irutaga wira ri ni kiga kirutaga wira uguo twerwo 24/7 kirutaga wira higo ciothe na kuri uria na ni gicungi higo in simple words ri ni gicungi gicungaga indo iria ciothe turaria tondu riu riri uraria nduramenya uraria ki koguo na hindi ria gicungi giki kianjia guthuka ri ndagitari uyu physician ri ni aheaga murwaru ucio ndagitari wa higo riu ni ndutaga wira muno na ndagitari ya higo tondu ndagitari ya higo ni uri njira atiriri na ndina murwaru haha ni ngwenje wambiririe kumuhe uhoro wa gucenjio higo tondu riu ni tuthiete thabari nake na higo ciake hara tukinyite riu ni turona ni tukinyite stage ta 4 nigetha riri twarie nake nigetha atanakinya haria higo ni ciarega wira fiuri tondu hindi ria cirianjia gukorwo iracunga thi wa lita 15 ya meals 15 o dagikari that is 15 meals per minute le hindi o higo yaku ni kuonania ru ni guire muno tondu higo iria njega icungaga 120 riu no wone riu ni ikurukite igaikuruka uria iracunga riu ndagitari tondu ndakwenda ringi ukinya haha ri ndagitari ni akunjira ni twanjie kumutala wambiririe guthie thabari na murwaru uyu nigetha ahote gukorwa caria dona tucenjie higo kana ringi ri arwaru aria maraka dialysis already higo ni guire na we dialysis ni njeragira ngoragwo kwa dialysis ngakorwo ngidina arwaru koguo ni ngoragwo ngiona omurwaru ucio akianjiriria dialysis ngarira kumuhe uhoro wa gucenjio higo o tene nigetha oria turathie tugikaga dialysis ri tugakorwo already tukimenya hena option ingi ingihota kudigithia guturaga machine-ini ino tondu ni horo wake ha muno tondu Mr. Jenga thiko ici twina ciana nini muno cia university ciana nini cia primary tureka dialysis ugamira ni tokuria na ciuci haha ri tuigua mirimo ya higo tene tugeciria ni andu akuru na muno na ndiakoragwo ya mundu ta ikanyamu mirimo ya higo na mirimo ya sukari yago ya itonga there is across the board uti mundu utanyitwo ni murimo na no turicoka utwire kana he higo mundu angiko dialysis na atige dialysis na twike higo ciake ni ciahona riwe sawa nto kinya ndagitari ndadikeria ndeto ino yothe gaba tasokia mukwana thutha ni ya guhoro wa my grandfather mundu wetagwo Paminas Karaja Paminas Karaja agire kindu gigwitwo murimo wa sukari na ndigũcia ngo amũragire tondu higo ciake nicio mami akinjira ati organ failure agena organ failure hau niho arikuira then fast forward riu miaka ino ituri gwagĩũka dialysis na maũndũ marĩa mangĩ magĩgatuĩka mũndũ agĩgatuĩka nĩ egũkinyĩra Bernard kana Lea nĩ agereire gwaku tatuire nawe mwena waku niki urona tureka kira traumatize higo ici citu kiuria kiega muno Mike na njokie ngatho nyambe tuge niguo murwaru tondu andu aingi meciragia ng'ania ni ararwaria ni murimu wa higo ndingirwara nyambe tuge twambe tuge higo niki gakiria gikoragwo mwiri-ini na mundu wothe ni agiciarwo ni agirwo ni gukorwo na higo igiri na kaingi ikoragwo ha hutiro o higo yagirwo ni guigana muigana wa kuma centimeter 9 nginya centimeter 12 on average uka kindu 10 higo ni kiga kivomagwo mundu ataciaritwo ni kuri andu magiciaragwo na kimwe higo emwe na what happens ni ati ona wina higo emwe ni hota ku function wega higo ni kiga gikoragwo gikiruta wira muingi muno uria tuguthie na mbere twaririirie na no cio thina ucio rionekana angikorwo kiga kiu gitina ruta wira tugiceka mundu wothe tuona twambe turie no wi ugwati-ini wa kugia thina wa higo angikorwo wi muhuro wa riũa na ni urahuhia wi ugwati-ini wa kugia thina wa higo angikorwo wi mundu muiro na Hispanic wi ugwati-ini wa kugia higo thina wa higo even more na mundu wothe wajanjia gukinyia miaka 60
andwero niki ciao ciikaga itarwara na ni mwirwaraga onacio athungu aya ni irwaraga nacio no kiria honekanite research iria ikitwo ni honekanite blacks and Hispanics either ni undu wa gukorwo me more risk ya kugia blood pressure na sukari na mirimu iyo ri ni makoragwo at risk more tikuga ati ni more gukira athungu data ici ciukaga we always go with what we find to ne nyamu igikitwo twiria na the other thing gender arume tukaona ugwati-ini gukira atumia na family history kwe genes yongegaya kwanyu ikorwo ni kuri thina ucio wa higo na ikorwo ringi ni ga put at risk so as you do the basically always everybody at risk ya ugwati wa higo now ungirwa detail o US iririsete ati hari andu atatu agima mundu umwe ena ugwati ena murimu wa egwati wa kuona murimu wa higo murimu wa higo hari mirimu ira twanariririe ire itagwo silent killers uyu wiikieho to murimu wa higo ni ukoragwo we normally no symptoms hari almost 90% 95% ya andu aria marwarite murimu wa higo tugiceka higo ri ni tucekaga indo ciganona kindu kia mbere kiria tucekaga higo ni mathugumo to mathugumo is the byproduct ya higo ya therio na mathugumo indo iria igiri tutendaga kuona ni protein nephrons hari ira filtera thakame ya mundu ndiagirwo ni ta macani ni ona gicungi kia cai gitiagirirwo ni gukiria macani cai ni uria uranyuo so higo cia mundu itiagirwo ni gukiria protein na ungikona mundu erwo protein plus 1 plus 2 plus 3 ni kuga gicungi kiu ni kiagia wathe ha Mike nilipimwa protein in urine wakasema 3% my urine is foamy. Yes, ni agirirwo ni gukorwo agicekwo na kianjia gucekwo function ya higo na arorwo actually ithimi ingi tuthimaga ngukwerethera. Okay. Now thakame tukanende gukora thakame mathugumo-ini as well. Tondu higo icungaga indo icio ciothe ciagirwo ni gukaikirite icokete. Ni tucoka tukarora kindu gitagwo thakame. Hari thakame ni tucekaga kindu gitagwo urea. By product ya protein ciothe higo yoyaga igatheria. Na ndegirwo ni gukorwo kiambatira thakame-ini to yambatira thakame-ini kwani gicungi kia higo kana higo ndiraruta wira na creatinine ni giko the waste area yauma maso-ini ciaku tondu maso ciaku ni irathukia igithondekaga every minute hari thakame yo ri ni hari kindu turoraga gitagwo glomerular filtration rate na riu ino nio turoraga tondu ino ni rate iria thakame higo irafilter thakame yaku na ni tukirore turoraga indo inya 1 ni twambaga tukamenya gender mundurume twarume makona more muscle weight gukira atumia ni tucoka tukarora age tondu gicungi higo yaku ifiltaga we munini ne filtaga mo gukira uria urakora ni tucoka tukarora kindu gigwitwo race we muiru kana we muthungu because muscle the creatinine ni variaga na race yaku mundu na ni tumistageaga mundu wothe wina higo njega riagirwe gukwa kifilter over 90 ml per minute na wona iyo ni stage 1 90 to 130 on average uka kido 120 around there iyo ni kuga higo yaku ira filter thividi ira ratheria thakame yo ni njega muno na iyo tumitaga stage 1 ingikorwo yagwa 89 nginya 60 ucio tumwitaga stage 2 no cio ni kuga higo ni ringi ona ici thakame no ngi no ko njega no higo yo thibidi ni anjia kugwa iri ratheria to ona wakoma higo ndikomaga ithiaga igithia na mbere gutheria thakame andu acio othe matire dariri na ni hinya ukore mundu we stage 2 akigia dariri cia higo iria tukwariria stage 3 ni kuma 59 ginya sunguma 30 ginya 59 millimeter per minute neo andu aya ringi no aje kuigua ringi mundu aje gukwira ni araigua kinogerera na aranogerera tondu higo ni koragwo involved co produce thakame hemoglobin through hormone twitaga erythropoietin na so yaga kuruta wira ona ucio wira ni uthia na mbere guthuka higo yo ni iraruta giko na giko kiki kirakimiti thakame ni ukunogerera mundu ni ajagia kuimba maguru to ndira filter mayo ria kwagiriire mundu ni ajagia gukorwa akiremwo ni kuhuhia mentation hakiri cia mundu ni ciajagia gukorwo ni aranja kuriganirwo ni aranja gukorwo na mathina gukorwo akiriganirwo negi thie below
stage 3 ithie 4 nĩ kuga higo yaku ĩrabiuta kuma 29 kuma 15 nginya 29 milimita ndagĩka ĩmwe na rĩu nĩ warĩa nginya ũiguaga nĩ anjia gũtahĩka nĩ araira ngoro nĩ araremwo nĩ kũrĩa na rĩu mũndũ nginya rĩngĩ haha rĩu nĩ akwanjia gũthũka haha nĩho andũ aingĩ rĩ unfortunate rĩu na andũ aya nyonete gũkũ Kenya maingĩragĩra hau thibitarĩ-inĩ ndũkamona gũkũ kũngĩ maingĩragĩra hau na yanjia gũthiĩ below 15 mũndũ kaingĩ ona nĩ akwanjia kwarĩrĩria ũhoro wa renal replacement therapy either wĩrwo dialysis gũcenjio higo maũndũ mau merĩ no nginya rĩu kĩrĩa hekĩte nĩ atĩrĩrĩ unfortunately na haha nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia the way tũthiaga kuona thibitarĩ ngari ĩngĩkorwo oiro nĩ thiru wage gũcenjia hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ ũkerwo nĩ tũcenjie engine ĩyo to nĩ hũrire rĩu unfortunately andũ aya aingĩ aitũ maroka rĩrĩa higo ciao ihũrire atĩ ona ũngĩrora iria ciĩtagwo crankshaft cia ngari icio ĩyo higo ndĩrĩ kĩndũ na no nginya ũikare nayo to ngari ndĩngĩgĩthiĩ tarĩ engine rĩu no nginya ĩreplacewo gũtirĩ kĩndũ very expensive to no makwĩre dialysis mbeca iria thirikari ĩrahũthĩra na dialysis ũmũthĩ ũyũ it's billions na bado tondũ risk factors iria iratũma andũ aitũ makinye gũthiĩ gwĩkwo dialysis kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno Mike nĩ indo tũtũire twaragĩrĩria haha sukari na pressure indo icio igĩrĩ nĩcio igatũma mũndũ onekane na macina kĩrĩa na wonaga mũndũ ena pressure ya 150 140 no ũngĩmwarĩria mwĩre pressure ĩno yaku nĩ kwenda kwĩra yakwa ĩranagĩra hau misconception iria ciĩna andũ aitũ na number 2 sukari unless rĩu ũcoke thutha nĩkĩ gĩkocaga sukari nĩkĩ gĩkocaga pressure na maũndũ maya mangĩ before ũkinye tondũ higo kũgĩa thĩna na kũgĩa stroke nĩ by product ya ũkorwo andũ aitũ matireka atĩa na if we don't do anything twaga gwĩka ũndũ especially kũrĩ lifestyle diseases nĩ tũkorwo na ikuũ nyingĩ mũno tondũ kaingĩ ũngĩkaingĩra thabarĩ ĩyo ya gũkinya harĩa dialysis nĩ thabarĩ ndaihu na kũrĩ gũthũka kwa higo nĩ kũrĩ mĩthemba ĩno nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga acute kidney injury acute kidney injury kana AKI nĩ kuga he kaũndũ ũrekire ũrathũkia higo no kangĩthondekwo no ũcoke harĩa ũrĩ a good example nĩ mũndũrũme wĩna mũthiori ndarathuguma higo nĩ igĩaga na post-renal azotemia gakorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ higo ici ciake nĩ ciathũka tondũ pressure nĩ ĩracigia kana pre-renal azotemia nĩ kuga nĩ dehydrated ta rĩngĩ wonaga mũndũ athiĩ thibitarĩ nĩ mũrwaru ũkona nĩ ekĩrwo IV nĩguo maĩ maingĩrio system-inĩ nĩguo higo icokio kũruta wĩra na rĩngĩ no ũkore rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩngĩ ararĩ na mũrimũ fulani ndawa araheagwo na maũndũ ta macio chronic kidney disease rĩu nĩyo thabarĩ ĩyo ndaihu na nĩ time tells the difference between the two tondũ angĩkorwo nĩ acute nĩ kĩndũ mĩeri 3 gũcoka na thutha angĩkorwo nĩ chronic mũndũ ũcio nĩ akoretwo na thĩna ũcio after 3 months ithuĩ twamona rĩ wagĩrĩirwo nĩ mũndũ wothe wakinya stage 3 agĩe ndũgũ na nephrology stage 3 angĩkorwo GFR glomerular filtration yaku between 59 to 30 nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩarĩ ti atĩ ũgekwo dialysis kana ũgekwo atĩa no nginya ũteng'ere wanjie kuona ndagĩtarĩ wa higo na nĩkĩ tondũ maũndũ maingĩ ma progression ya mũrimũ ũyũ no marũgamio gũtirĩ pill ũkaheo atĩ ũkore nephrology akũrĩa nyuaga gaka higo ihone kaingĩ nĩ gũteithĩrĩria kĩndũ kĩrĩa kĩragia higo ĩno maũndũ marĩa ũreka rĩngĩ ũtegwĩciria ta mũndũ aturwo na hau ũkona nĩ ateng'erera kĩndũ gĩgwĩtwo citagwo ici pain medication icio ciothe wonaga diclofenac nakĩo wonaga nĩ ciateng'ererwo kĩndũ kĩngĩ kĩramoragana sorry to say nĩ itanariganĩrwo Mike supplements supplements ici tũrakĩenderio gũkũ na mĩkereni supplements ndũkananyue ndagĩtarĩ waku atoĩ tukerwo ĩno wanyua ona ndũgĩkũra ndũkanyue so kwĩ ndawa mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ ndawa iria cia therapeutic purposes na icio no nginya ithiĩ through FDA the Food and Drug Administration na icio no nginya ithimwo na iromererwo na kĩ supplements rĩ itihonagia so icio itithiaga through the routine
na through that no ikorwo rĩngĩ na cukari mũingĩ we wĩ cukari ũthũkie no ikorwo rĩngĩ na some organic ona wona yandĩkĩtwo natural tiga kũhenio any drug you put ici supplement aria na ndagĩtarĩ waku amĩrora kwĩra ĩno nĩ njega thiĩ na mbere tondũ niĩ nĩ nyonete andũ aingĩ ũrona cukari ũrathũka no wacoka kũrora ũkona supplement na cukari ũhithagwo ndawa-inĩ na marĩtwa maingĩ mũno na irio-inĩ the most common wonaga supplements-inĩ ĩtagwo carbohydrates kana calories ĩgaikio hau nĩkĩ gĩkũheaga calories cukari nĩkĩ gĩkũheaga ĩtwo hatikĩrĩ nyama nĩkĩ gĩkũheaga kĩndũ gĩgwĩtwo carbohydrates ĩkoragwo na kĩ nĩ cukari they are hidden there andũ aitũ no nginya manjie kũmenya na unless magĩe na ũgĩ mũrimũ wa higo nĩ ũkuona ũrĩa ũgũthiĩ na mbere now good morning Mike. Kindly ask doctors to answer me this. Kuna wakati huwa naumwa karibu na figo zote mbili. Inawezekana kuwa ni dalili ya ugonjwa wa figo. Na ndeciria atĩrĩ mũndũ arauga atĩrĩrĩ aikara akehutia haha akauga higo ndio mũndũ ahutagia akauga higo ciĩku bana higo ũgĩkaigua nĩ ũraturwo nĩ higo rĩ na nĩ hau ũkũigua atĩ ndaturwo hakuhĩ nĩ higo cierĩ haha na haha higo ikoragwo mwena ũrĩkũ na higo nĩ ituraga ona rĩrĩa mũndũ mũrwaru piũ higo nĩ ituraga. Thank you very much Mike. Higo ciha kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondu gĩkũyũ-inĩ ũngĩũria mũndũ higo cirĩ harĩa cirĩ maybe ndaigua ndagĩtarĩ auga hũtĩro-inĩ hũtĩro ngucanio nĩ handũ ha thĩ wa mbaru somewhere here no higo harĩa cirĩ mwena wa thutha wa mũgongo na ha mũgongo-inĩ na ũngĩnjĩtĩkĩra no nguonie na kũnyita higo ĩno ya right ĩ rũgongo hanini ha rũgongo hanini nayo nĩ ĩngĩ haha so ũngĩhutia guoko gwaku hau na handũ ha ini-inĩ rũgongo hanini tondũ wa ini rĩ nĩ yambabatĩte hanini nayo nĩ ĩngĩ ĩkĩanda hanini ĩno ya mwena wa left na cithutha itirĩ mbere ciĩ thutha ciĩna gũkũ thutha na gĩtũmi gĩa kũigwo kũu thutha kĩrĩa gĩtũmi kĩnene Ngai acigire hau rĩ nĩ gũcigitĩra tondũ nĩ igitĩrĩtwo nĩ mbaru ikagitĩrwo nĩ nyama ici cia nda itingĩgũthwo ona ũngĩgĩa na accident nĩ hinya mũno higo igagakinyĩrwo tondũ nĩ kĩĩga gĩa bata it's one of the most important organs. Koguo mũndũ kuona nĩ araturwo nĩ higo rĩ wa mbere nĩ ambia athiĩ thibitarĩ one ndagĩtarĩ erwo nĩ ma nĩ higo kana nĩ handũ hangĩ haratura nĩ ituraga no iture tondũ nĩ kĩĩga kĩna thakame na kĩna tissue it's a tissue organ so no gĩture no nĩ gũkũringana ũraturwo nĩ ningĩ mwĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo referred pain no korwo kĩigua ruo haha no ti haha hena thĩna nĩ handũ hangĩ hena nĩ handũ hangĩ hena thĩna rũru rũkaga kũiguĩrwo hau rũgathiĩ handũ hangĩ so tũtingĩuga confidently atĩ mũndũ nĩ auge mũciĩ atĩ ndĩraturwo nĩ higo na tuge nĩ ma koguo mũndũ ũcio nĩ athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ekwo kĩndũ gĩtagwo examination na ahũrwo mbica oneke kana nĩ ma nĩ higo ciratura kana nĩ higo itaratura ũndũ ũrĩa ũngĩ kũngĩtũma rĩngĩ iture rĩngĩ mathugumo nĩ mahinga toguo tũkũrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ mũndũrũme nĩ agĩa mũthiori kana rĩngĩ nĩ agĩa kĩndũ kĩngĩ twĩtaga kidney stones mahiga kana nĩ agĩa na mũrimũ wa urinary tract infection mũberethi ĩratwara mathugumo nĩ yahinga koguo mathugumo ũrĩa megwĩka no mathondekwo higo-inĩ koguo megũka mahingĩte makĩambataga ririkana nĩ mĩberethi ĩrĩ ĩratwara mathugumo thũngĩ-inĩ koguo megũka makĩihũraga nginya makinye higo-inĩ hĩrĩa marĩ kinya higo-inĩ rĩ higo nĩ cirĩthiĩ ũguo nacio nginya magĩthiĩ maiyũre koguo no citure it is possible ona tũmĩkiha tũtũ mĩkiha ĩno mĩberethi ona no ĩture na ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo spasms koguo tũtingĩmenya kana nĩ mĩberethi ĩno ĩratura kana nĩ higo ĩratura kana nĩ kĩndũ kĩngĩ koguo nĩ wega mũndũ ũcio athiĩ thibitarĩ ekwo examination nĩ ndagĩtarĩ ũhĩgĩrĩire mĩena-inĩ ĩyo na athiĩ reputable thibitarĩ tondũ Kenya nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga ũgakora mũndũ nĩ aigaga thibitarĩ handũ na ti ndagĩtarĩ ahataga Kenyatta no kũrĩa gĩcagi oĩkaine nĩ ndagĩtarĩ mũnene mũno kũrĩa Kenyatta so go to a reputable health clinic ndagĩtarĩ ũĩkaine na mũno thikũ ici nĩ wega nĩ raithi mũno mũndũ kũmenya ndagĩtarĩ kana nĩ nurse kana nĩ ndagĩtarĩ kana no through online nĩ kũmenyekaga ona no akorwo na license rĩngĩ no ũmũrie na ĩka ũrĩa ũngĩhota kũmenya atĩ ndagĩtarĩ ũrĩa gũthondeka nĩ ndagĩtarĩ ũthomete na akohĩgĩrĩra ũhoro ũyũ tondũ twaigua tũrona ndagĩtarĩ maũndũ mamwe marathũkia maratũrehera mathĩna nĩ kũheo ndawa itagĩrĩire
herbal medicines, herbal supplements. Ukathi kwenda mareta mandagitari no madiraga na herbal. Na juga herbal medicine is controlled in Kenya. Which ni kule act of parliament control herbal use. Na andũ acio nĩ mathondekanaga ngwĩciria thirikari ĩmetĩkĩrĩtie. No nĩ kũrĩa angĩ matarĩ controlled. Ingĩrima mabũrũri ma nanja itekwenda kũgweta. Mũkareherwo igoka na kĩga kĩrĩa mũno kĩrahutio nĩ higo na ini. Higo na ini nĩcio mũno irahutio nĩ herbal supplements ici. Koguo ũtanamba kũnyua herbal supplements ici ũguo twerwo thiĩ ũthimwo higo ciaku wĩrwo nĩ mani iracunga wega. Tondũ nyamũ ici ndawa ici cina gĩko kĩingĩ mũno. Toguo waigua nĩ sukari mũhithe, he ndawa ingĩ hithe, he chemicals ingĩ hithĩtwo thĩinĩ. Koguo thiĩ ũthimwo higo ciaku wĩrwo atĩrĩrĩ we ũngĩnyua hatirĩ thĩna. Tondũ ũngĩkorwo wĩ stage 4 ũguo twerwo kana stage 3 nĩ gũthũkia wathũkia makĩria. So it is good for this person na thibitarĩ ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio, a reputable health institution, athondekwo na erwo nĩkĩ kĩramũgia. Lea hahe mũndũ rauga hi Mike nĩ tũgũthiĩ tũkĩcokagia ciũria nĩ ndiraciona harĩa screen-inĩ. Hi Mike rauga hi Mike, nilifanyiwa scan nikaambiwa niko na figo moja, kuna uwezekano kuzaliwa na moja? Thank you very much Mike. Kwenda uwezekano wa gukorwo na higo ĩmwe. Na nikio o hau mbere ngĩambĩrĩria ngugaga atĩrĩrĩ, nikio niĩ ndiraga na ũhoro wa gũcenjia higo. Tondũ rĩrĩa twacenjia higo tũtigitigagie ĩmwe. Tũtigagie ĩmwe. Na tikuga no kũrĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra ona tani ta ndagĩtarĩ ũguo atĩ twĩtĩkĩre atĩ mũndũ mũrwaru oke atĩ ũmwĩre ta rĩu aranjanĩrĩria nani. Njĩtĩkĩre athiĩ kwĩ mandagĩtarĩ agacenjio higo, arute higo yake ngĩmenyaga hatĩka-inĩ atĩ higo ĩmwe ndĩngĩruta. Mike kũrĩ andũ aingĩ mũno mokaga thibitarĩ magoka hĩndĩ ĩno tũreka kĩrĩa test ici cia gũcenjia higo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte na mbere na test mũndũ akandehera akauga ũyũ nĩ arenda atuĩke ndona, ndagĩtarĩ akaonda test. Nĩ test nyingĩ mũno tũgĩkaga mũno tondũ gũtirĩ mũndũ healthy ta ndona, tondũ ndona no nginya akorwo arĩ very healthy nĩgetha ahote kũheana higo yake. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũreka test hagakinya handũ tũrokĩte wega tũgakora na higo ĩmwe. Na we ona ndaroyo ona ndarĩ igwo ndũ ona nĩ mwega mũno ona we agũkaga kũheana higo. No tũgakora atĩrĩrĩ ena higo ena higo ĩmwe. Koguo nĩ kawaida na nĩ sawa na gũkorwo wĩna higo ĩmwe, na higo ĩmwe ĩrĩrutaga wĩra wega mũno, ĩkũruta wĩra o ta ũrĩa wĩna higo igĩrĩ o ũrĩa ĩngĩruta. No harĩa hagĩkoragwo rĩngĩ wĩna higo igĩrĩ ta rĩu gũkorwo mũrĩ erĩ haha rĩ, ona wĩra ingĩahota kũruta ũmũthĩ no tondũ ndĩrona tũrĩ erĩ rĩ, no nĩ ngĩgayagĩra mũndũ ũrĩa twĩ nake gakĩmwĩra ndeithia haha. No tikuga atĩ wĩra ũcio ndingĩaruta, wĩra ũcio wothe nĩ ingĩaũruta. No tondũ hena mũndũ wikarĩte haha indo na gũtirĩ wĩra angĩ araruta rĩ, no kĩo nĩ wonaga nĩ magayanagĩra, mũndũ agakiuga ũgakĩgaĩra ũcio arute. Koguo it's possible gũkorwo na higo ĩmwe na ĩkaruta wĩra, na tete nĩ gũkuga nĩ ũkagĩa mũrimũ wa higo ũngĩkorwo higo yaku ĩmwe ndũkũmĩthũkia o ta ũrĩa ũyũ wĩna igĩrĩ arathũkia ciake. Ũkorwo nĩ ũkũmĩmenyerera, ũkorwo higo yaku nĩ ũkũmĩmenyerera, hatirĩ it doesn't matter kana wĩna igĩrĩ kana wĩna ĩmwe. Watua gũthũkia higo ũcithũkagia igũthiĩ ithũkĩte cierĩ, tondũ rĩrĩa ĩno waringa higo yaku o gũtwarwo nĩ ndagĩtarĩ, he maũndũ maingĩ mũno mathũkagia higo. Rĩngĩ nĩ wathiĩ ũrĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga akanyua ndawa na hau itarĩ thime, tondũ ndawa ici tarũ ici cia habo, I'm sorry tũrate tũkĩgweta ici cia habo itikoragwo irĩ thime. Ndawa tarũ iria ũgũthiĩ wandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ndawa athimaga. Kũrĩ ndawa nginya mathimaga nginya weight ya mũrwaru na height ya mũrwaru nĩgetha mamenye dosi ĩno ndĩrahe mũrwaru rĩ nĩyo ĩmwagĩrĩire. Tondũ ndawa ici ciothe no nginya irĩhĩtũkĩra higo-inĩ. Higo-inĩ no ĩrĩcunga ndawa ici ciothe ũraheo. Koguo rĩ ũngĩkorwo rĩu nĩ ndawa ici tarũ ingĩ wathiĩ ũkanyua, tarũ ũgathiĩ ũkaheo kerwo ici nĩ njega, ici nĩ igũkũmenyerera ũikare wega, ici nĩ igũgũteithia mwena ũyũ, ndũramenya gĩthimi kia ndawa ici. Koguo ũngĩthĩ ũthũkie higo ũnyue ndawa ici tondũ irĩhĩtũkagĩrwo higo-inĩ gũcungwo rĩ, higo yaku akorwo ciuma igĩrĩ rĩ no igũthũ, tondũ ĩno igũthiĩ ithũkĩte inyihĩte cierĩ inyihĩte. Hatirĩ handũ higo ĩno ĩrĩthũka atĩ ya left nĩyo yanjĩrĩra, rĩu no ĩthũke thiĩ ĩtige ĩno ĩngĩ ya right, ikĩrĩ igĩrĩ mwĩrĩ. Thengiũ mũno Mr. Jenga. Arwaru aingĩ mũno nĩ mokaga makanjĩra nginya arĩa already marathambio thakame. Ndathiĩ kũrĩo rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa gũcenjio higo makanjĩra atĩrĩrĩ, no nĩ itakĩrĩ ciakwa cierĩ ithũkĩte. Gũtirĩ higo ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ gũkinya nginya gũthambio thakame na atĩ wĩna higo ĩmwe ĩraruta wĩra, tondũ wĩkore ĩmwe nĩ ĩraruta wĩra rĩ
uragithie uriguthambio thakame niki yagirwo ni kuruta wira ucio na nikio urona ndagitari atwira atiriri kuri haria githimi gikinyaga stage iria kinyaga akona uyu no nginya tumuhe nephrologist amurole nigetha ahote guikara hau riu haria higo yo thukitio ri ti ati kuria higo yo ithukitio ni agucihota gucihonia no ni akugiririria haria hatathukite hatigathuke tondu higo ikoragwo na icungi nyingi muno o higo ikoragwo na tucungi tukinyite milioni higo imwe na koguo ri tucungi tutu ri tutithukaga tumwe tuothe hamwe tuthia tuthukite hindi ria riu hagukinya riu urero wi stage 10 ri uguthio giriririe icungi icinge itigarite itigathuke na riu ni irihotaga gukorwo ni ireka atia ni iracunga ni gukorwo igicunga nawe ugatwarwo through ginya indo irio uririaga ire itari na giko kingi kira gitakunogia icungi kiu gitigarite tondu riria higo yambiriria kugwa ri higo ndigwaga atimwe higo ithiaga higo igoka higo igaya ikoragwo iganite wira wakoro ni cieri na ni iraruta wira wega no ikoro ni iraruta wira wega na ni irahota gucunga wega ri iguthi irutite wira uguo ihana no ta riu higo imwe igikorwo ni yambiriria kuringwo ni kaundu ni tuge ni horo wa sukari uyu ringi ni waingi hamwe ringi ni urathio ucenjetie uria higo eno ira cunga ri o higo eno ingi niyo iguthie cunge na akoro ni iracunga wega ri ndigugicunga no kira kirathukia higo na githikuka githukia higo eno ukagithukia higo guthi thukite ina level emwe hindi ro rakinya kwirwo riu higo ciaku ni thuku ati urenda guthii guthambio higo gutiri ati higo ingi ina hau ikoragwo itigarite igatuika ati ino higo ni rutaga wira na ino ni igwite ati kana riu ni ugucenjio ati ndirenda guthii gucenjio ndungithi gucenjio higo ati nigetha ugie na igiri tondu gutigo tugiuka gukuhe higo tutunye uria yake alafu atukuhe igiri gukorwo wengi ni gukirutaga wira koguo gutiri higo mundu ari na murimu wa higo gukoragwo kwi higo itigitwo iraruta wira cithiaga citeithanitie wira na hangikorwo he iria iraruta igukorwo ni iraruta wira inwe gutire higo ugikinya handu ati ndurahota indo iria ndirahota gucunga indo uria cikiagiriire kana kuruta wira wira ucio twerwo muingi muno wa higo uria yagirirwo ni kuruta thiini wa mwiri Mr. Jenga ni tucoka hari to ona tugifocusaga na uyu murwaru wa higo Dona na kene tu focus na ke muno utwire ria muramageria karugendo-ini gaka na ke Dona agirwo ni gukorwo hanati ito riu ni ngwigua tha muno njuge woi o anengo muhe higo yako no ngithi haria gakorwo ona ndire kuma mental ginya physical ginya maundu maria mangi ndi tayari ndagitari ha hekiuria ha Mike ngeithiria marigatari muno ta njuriria ndagitari atiriri ndi na murwaru wina thina wa muthiori hihi no umane na thina wa higo na koria muthiori ni uhonagwo kinyira hau ikiraga kwiro hau ni tugucoka tabarira ya kimuri ino itagwo Kimura University maundu maya ndungi maigwa kundu kungitiga haha ndenda twikirie coke kaida atari kunene thi na mbere na gututumira SMS yanyu 2488 ni namba itu ya SMS nikitwaraniria What would you do? You are insane. I'm somebody's husband. When your best friend... Oh, she's here. ...becomes your worst nightmare. You can't want me. Of all the men, you chose mine. It's not what you're thinking right now. I can explain. Watch Just for Two to find out how much destruction one affair can cause. We married men, we've got more game. Visit viewsasa.com or dial *487*3#. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ ndagĩtarĩ he kĩũria ngũkũrĩtie kĩa mũndũ ũrauga ena mũrwaru wĩna mũrimũ wa mũthiori akoria kana no ũthiĩ nyingĩ ũtwarĩre agĩe na mũrimũ ũyũ wa higo. Yes. Tũngĩũka process ya gũtheria mathugumo rĩ kana gũtheria thakame rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩkoragwo nĩ higo. Yatheria rĩ inengeragĩrĩra kamũberethi getagwo ureter iharũrũkie ĩigwo thũngĩ nĩ thito wona yaihũra yonorie. In the process ya kuonoria rĩ mũndũrũme exclusively to mũtumia ndarĩ mũthiori nĩ akoragwo na mũthiori, na mũthiori rĩ nĩ ũtũteithagia rĩrĩa tũrakorwo twĩ mĩaka-inĩ ya ũciari, no twakinyia mĩaka 55 rĩ nĩ anjagia kũneneha, na yaneneha nĩ kũhinga hingaga mathugumo. Mathĩna ma mĩthiori basically no ũkorwo na cancer, no inenehe benign ĩrĩa ĩtagwo BPH, neno ti cancer, no gĩe na infection na no gĩe na irritation. Ĩngĩgĩa na thĩna rĩ nĩ ĩgiragia thũngĩ ũnorie, nĩ ta ũrĩa twahua baruni tũgaita. Pressure ĩyo yaingĩra thũngĩ-inĩ rĩ nĩ ĩgĩaga backflow pressure, nĩ ĩcokaga higo-inĩ, na yacoka higo-inĩ rĩ mũndũ angĩhũrwo mbica ĩrĩa twĩtire ultrasound rĩ nĩ onekanaga na kĩndũ gĩtagwo hydronephrosis, noguo nĩ kuga higo ciake nĩ ciahingana, itira drain, mĩberethi nĩ yaimba. Mathugumo mau macoka mage gũkorwo matirarorwo wega rĩ higo nĩ kwanjia cianjagia gũkua. Higo yũmbĩtwo yarĩkia na gĩko ĩgate, yarĩkia ĩgate na ndĩrenda kũmenya kĩrathiĩ kũ, gĩacoka nĩ gũthũkia gĩthũkagia. Rĩu wona akorwo mũndũ ũyũ obstructive uropathy rĩ, akorwo mũndũ ũyũ ndarathuguma wega rĩ higo nĩ ciathũka. Unfortunately Mike, andũ aingĩ aitũ arũme nyonete mena thĩna wa higo nĩ ũndũ wa mũthiori, to mũndũ nĩ arwarire, mũndũ ndonoragia wega, atua gũthuguma, mũnyĩrĩ nĩ mũnini, nĩ akihagĩra, nĩ okĩraga ũtukũ na ndaramenya, nĩ aingĩ mũno. Ũngĩmĩthũkia nĩrĩ extent ĩrĩa gũkũhe. So nĩ tuge mũndũ nĩ araremwo nĩ gũthuguma, na tietete to ndararemwo nĩ gũthuguma, ndaronoria. He difference ya kũremwo nĩ gũthuguma na difference ya kũremwo nĩ kuonoria. Kũremwo nĩ kuonoria nĩ atĩ ĩyo ngirathi ĩronoria gatiga nuthu ĩyo nĩwe ĩragũtha higo. Na so mũndũ ũyũ angĩkorwo no angĩkorwo thĩna ũyũ ũkĩte mĩaka 2 rĩ higo icio ũkĩte agũthĩte kahora. No nĩ kũrĩ angĩ ũiguaga okĩrire ũtukũ aremwo nĩ gũthuguma, athiĩ thibitarĩ ekĩrwo gakathĩta, na ekĩrwo gakathĩta higo no gũkena ikenaga to nĩ cianjia wĩra, okorwo nĩ kaũndũ acute injury nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gwĩka atĩa gũthuguma. Na nĩ wonaga arũme especially rĩngĩ mũndũ anyua ndawa cia homa ta iria twĩtaga pseudoephedrine, na nĩ wonaga rĩngĩ mũndũ ũrũme ũthĩnjĩtwo kana rĩngĩ mũndũ rĩngĩ ũremetwo nĩ gũthiĩ kĩoro kĩnene, andũ acio nĩ ũmonaga maremwo nĩ gũthuguma. No kĩrĩa wega na kũrigĩrĩria higo rĩ, wĩ mũndũ ũrũme ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mathugumo, thiĩ wone ndagĩtarĩ, thiĩ ũthimwo higo na ũthimwo mũthiori. Angĩkorwo hena gathĩna atĩ ndũrathuguma wega rĩ, cihe ndawa, to aingĩ metigagĩra ndagokerwo athiĩ athĩnjwo. He ndawa ũngĩheo na kaingĩ nyuagwo ũtukũ, na cianyuo ũtukũ cihingũraga mũthiori ũcio, na mũthiori wanjia kuona higo ndĩrĩ thĩna, na if Mike there is anything ĩforgivaga kana yohagĩra nĩ higo. Ũngĩkona mũndũ ũkinyĩte kũgiwo nĩ higo nĩ amĩgiyĩte mĩaka mĩingĩ mũno,
It is very forgiving. Ono megi hanini othondeke thina uria umaho ikuohere na thie na mbere, and the same thing happens 9. But ando igire ukiria meka ni ati warigire wana no agio ukahithana haha thutha, like the problem is not happening. No muthiori ugia guthondekwo wega, ugia kuhingurwo wega ni ukoragia andu amahingagiriria ukaigua mundu ni ahingiria mathugumo for long. Ni mahiti ingi witha bari-ini kana wi kuria kungi kana utuku ni uraigua ni urenda guthi kioro no kahingiria hana hote ni rehe thina wa higo. Ni mahitia muno kumenyera kuhingagiriria mathugumo. Mathugumo kiria mekaga wona thungi kiingiria mathugumo ihingaga kiria tuvalve turia twina ureta-ini na ihingura turia twa ureta-ini kahinga ino ya haha mbere. Angikorwo ni ihura wage kuhingura ino, pressure yamba gucoka higo-ini. Thungi ya mundu yagirwo kuhold anywhere kuma 300 nginya 500 ml. Beyond that ni urame push. Mathina maria meri ukuona ni kuhingiriria mathugumo ni imwe ya kuraga higo to mundu aronoria wega. Iria ingi thungi yo ni rusaga kindu twitaga tonicity kana toni ya kuhota kuringa mathugumo maume. Na andu aya ni makona thina wa kindu twita neurogenic bladder. No hingiririe ikinya to a point ukaremwo ni guthuguma, thungi no ni ya regerire iko mundu cio no akiririe kathita niguo ahotage kuonoria. Ndukahingiririe mathugumo moka reke mathie ako mena thina thiose kwa sukari, thiose kwa higo, thiose kwa mathugumo, hurwo mbica kuoneke niki kiratuma now maugaga ni higo ciakwa ihana mahiga meru thuguma kaingi muno ati ngijua mayo uguo magaikara ndeka cigana ona ni nyonoririe. Ho ni thina mwega kana ni thina moru? Ringi ni thina moru kana thina so twambe tucoke higo itheragia ikagia kindu ano mukidney ikagia 100 ml ya mathugumo every hour eraikia nikio gikinya mathaa matatu no agiro ni gukorwo giciria nguthie gukugutua mata. No ugikinya mana ni ukwaje kuiga riu ni nguthie guthuguma because at 300 you need kuigua hena ka pressure karaingira thungi-ini. Na nikionaga even thukuru kwa bangitwo every 3 hours murekererio mwambe muthie kahinda. Ungikona mundu urathuguma maingi hena maundu marathie na mbere. One, no akorwo ringi ena sukari todo indo ta sukari ri ni iri kindu twita hyperosmolarity such that ciaingiha mwiri ni urikazanaga ino ni thumu na no nginyete yakira higo-ini ni gucagia mai maingi na so andu acio mathuguma muno. Ugikora mundu arathuguma maingi ringi ni aranyua mai na mai ni mega kunyua, no ngora nyua gatinda ugithuguma ni kuonania mwiri waku no ihuririe. It's just wastage irate na it's not wastage, it's just excess irate. No korwo ringi wina infection ya mathugumo na mundu ni atengeraga maingi kana ringi no korwo thungi iria twarie thungi no yakwira onoria tunini egatigia na ni kuri andu ange makorwo na kindu twitaga overactive bladder. Na overactive bladder ni andu aria the detrusor muscles ya thungi yo yaku ri iratinda igikatia na igiaje gwika uguo ri no agirwo ni gukiona ndagitari. If it's life affecting then ndagitari amenya thina niki kana thondeke. No ndagirwo ni ati wanyua ugathie guthuguma no agirwo ni gukorwo gicekwo. Bana riria tukurehera arwaru ni umire kwi ndagitari ni amenyirwo ena murimu uyu ni athi kwi physician na physician ni amwarurika tuingire kindu gigwitwo no dialysis kana dawa whichever it is. Ni mistakes iri corona andu magika muno nginya mirire-ine na mikarire-ine yao magigocoka guka kuri we. Thank you Jenga kiuria kiu na observation hiyo. Maundu maria maingi mekuo marathukia higo muno ni maundu matatu nimo makoragwo makirehe maundu maya. No nginya turore murimu wa sukari, murimu wa blood pressure na obesity. Maundu mathina maria mekuo muno mararehe murimu wa higo. Ugakora ati andu mirire itu ni cenjetie muno, miikarire itu ni cenjetie muno. Uria turaikara no tureka maundu maria tureka ugakora nduri handu ungithie for example ndungithie maguru or even a very short distance ona ciana citu cibundithitio guo ati no nginya ciana cierwo gate-ini ni school bus niguo cithie cukuru
ona ithuĩ atĩ ũngĩtha tau kuma handũ ga stage maybe ke 400 meters 200 meters ũrĩtaka kari gatukutuku gakũiyĩre nginya harĩa ũrĩ nĩguo gagũtware maybe somewhere which is around 3 or 4 5 kilometers so mathĩna marĩa makoretwo mekuo nĩ ma mũthemba ũcio ũgakora andũ matiraikara ũrĩa kwagĩrĩire mĩikarĩre itũ we have an inactive lifestyle wĩra witũ nĩ gũikara thĩ na kuonda ũgakora for example konta mĩciĩ okonta atumia tene mari very active matũraga mĩgũnda nĩ mathia ndakorire cũcũ nĩagathiĩ atũraga mũgũnda mathia gũtaha maĩ rũĩ ngurumo na makambatia magatua kahũa makĩambatagia thikũ ici andũ aingĩ maikaraga nyũmba makandĩka mwĩrĩ na ti ũru kwandĩka mwĩrĩ wa wĩra nĩ wega tondũ wagĩthiĩ wĩra no nginya agĩtigwo nyũmba agĩka atĩ akĩrora maũndũ marĩa magĩrĩirwo no hĩndĩ ĩno wĩ nyũmba rĩ ndũkĩĩkagĩra tũmaũndũ tũmwe ndũkĩhũrage nguo ndũgĩtahaga maĩ okorwo nĩ matahagwo handũ ndũtigage gũikara thĩ o ũguo okorwo wĩ mũthuri rĩ ndũgĩethe kaũndũ ga gwĩka no rĩu ũgakora urbanization nayo nĩ ĩrehete thĩna tũikaraga mataũni-inĩ tũtikaraga gĩcagi andũ aingĩ mũno arĩa makĩrĩ andĩke nĩ atĩ ũngĩka wĩ buroti ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ gũceha karũgiri ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũrĩma ndũrĩ mbũri ũngĩthiĩ kumagaria na hau cikarĩe so ũgakora mũikarĩre ũcio especially urbanization it's bringing a very big problem and especially in our region in central Kenya ũgakora nĩ tũthũkĩtie mĩgũnda mĩingĩ mũno tũkamunya kahũa twaka manyũmba na twaka manyũmba nginya rĩu spaces cia walk nĩ iraga nĩ ũkwaga ũngĩtua gũthiĩ gũteng'era handũ ndũrĩ handũ ũngĩteng'era tondũ nyũmba nĩ ciaihũrire itũũra insecurity gagĩũka tondũ andũ makĩingĩhana maima icagi-inĩ ithe mũndũ ndoka na mĩtugo yake o mũndũ mĩtugo mĩega mĩtugo mĩũru ĩgatukana so ũgakora tũtingĩhota gũthiĩ gwĩka exercise healthy lifestyle tũtirĩ na healthy lifestyle tũtira irio iria ciagĩrĩire ũngĩrora he kaũndũ ndagĩtarĩ kugĩte ga cukari na calories na carbohydrates icio nĩcio ithũkagia mwĩrĩ makĩria na nĩcio irehaga ũhoro wa diabetes na nĩcio irehaga hypertension na nĩcio irehaga obesity no nginya tũmenyerere ũrĩa tũrarĩa cukari no gakora indo iria nyingĩ mũno twendete kũrĩa na iria ci raithi mũno nyingĩ ciacio cia cukari mandathi cabaci ngima mũcere mĩthemba yothe ya mĩgate pasta icio nĩ irio ci raithi mũno na nĩcio ci raithi mũno kũrĩa ta gũkũ gwitũ rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ ũgakora the most common food rĩngĩ ũkoraga ciana ikĩheo nĩ mũcere wĩna waru na rĩngĩ gaboco twĩrĩ tũtatũ ũgakora tũkaraganĩte hau ũguo na andũ na mũtumia akona ekĩte wega mũno ahete mwana irio nake make hau hatirĩ irio wahe mwana nĩ kũmũthũkia wa mũthũkia and especially ũngĩmũhe over a long duration of time Central Province nĩ ũgũkora ciana cina kwa ciako nĩ ũgũkora ciana cina marasmus na ti kwaga irio nĩ kwaga ũmenyo the food is there no nĩ tũkwendia matumbĩ tũgũre mandathi handũ hatũhe mwana ũyũ itumbĩ rĩkũmũteithia rĩna protein twagũra twendie itumbĩ ciringi thaici ndĩraigua tũrakinya ciringi 30 twendie ciringi 30 tondũ nĩ kũgũra mandathi 6 na itumbĩ rĩmwe rĩtingĩhe ciana 6 breakfast no rĩendio nĩ rĩkũhe ciana 3 breakfast ya mandathi 6 no nĩ gũcithũkia tũracithũkia so ũhoro ũcio wa lifestyle kũrĩa irio iria itagĩrĩire carbohydrates nyingĩ mũno ũgakora mũndũ arĩa ngima na cai ũrĩa ũngĩ arĩa cabaci na indathi ũrĩa ũngĩ cabaci na soda atĩ ndũkarĩa irio itarĩ soda cuba ĩmwe ya soda thiwa nĩ ikoragwo na iciko kuma 10 nginya 12 cia cukari 12 teaspoons of sugar gĩrathi-inĩ ĩmwe ya soda so ũngĩkorwo nĩ ũnyuaga soda o mũthenya kana soda 2 o mũthenya cukari ũrekĩra mwĩrĩ-inĩ waku nĩ makĩria ma ũrĩa ũrendekana na cukari wathiĩ mwĩrĩ-inĩ kana carbohydrates na calories ititeagwo mwĩrĩ ndũteaga nĩ kũiga ũigaga because it's a form of energy nĩ hinya ũheaga mwĩrĩ koguo mwĩrĩ nĩ ũigaga ũkauga atĩrĩrĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũyũ ũkaga hinya rĩ reke tũige thitoo nĩ tũkahũthĩra mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkahũthĩra hinya ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agakorwo atarĩ na hinya koguo harĩ arũme rĩ hinya energy ĩno ĩga store in terms of fat andũ othe ũigagwo calories na carbohydrates cigagwo in terms of fat nĩ maguta arũme tũigaga haha nda-inĩ na nĩkĩo wonaga twaimia kitambi ũgakĩrwo na mwega nĩndĩronire wĩna gata indo nĩ ciũkĩte aca ũguo ti wega kumia nda ti wega especially wĩ mũthuri tondũ nĩ kuga already nĩ wanjia kũgĩa na obesity okorwo nĩ atumia maguta mao mokaga hips-inĩ mwena wa hips na nda-inĩ nĩ mokaga nda-inĩ magaikũrũka hips-inĩ koguo wona rĩngĩ mũtumia rĩngĩ ena hips na relationship ya hips ciake na waist itiratwarana tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo waist to hip ratio he ratio ĩrĩa yagĩrĩire no akũrĩa mũnene no ena ratio ĩrĩa yagĩrĩire there is no problem no ũngĩona rĩngĩ mũtumia ndũrakũrana harĩa waist ĩrĩ na hips harĩa cirĩ kuma
maruine nginya mukonyo-ini haroka haigananite ratio ringi yoka 1:1 haigananite ucio gwatini munene muno wa kugia na obesity na kugia na hypertension na kugia na diabetes ko no nginya turore uria urito gitu uria uhana tondu urito ucio niguo rehaga hypertension na obesity na ira by the way turirikane niguo rwa muthenya wa hypertension World Hypertension Day irana ni wega muno kureha gibindi giki umuthi tondu gitingiragi ukirira giukaga muthenya wa kana so it's the day immediately after World Hypertension Day na the theme of that day irari thima blood pressure yaku uria kwagiriire niguo uture maisha mega measure your BP accurately for a long life tondu maita maingi ni tuonaga andu mundu ni mathima pressure he machine ciukite ungithio online ni kugura ka machine nginya kange ko hago haha waist-ini no machine iria njega ni iria yakuha upper arm iria yakuha rugongo iyo niyo machine iria njega na ikora machine calibrated na machine approved ni cia approve agwo ringi he company I think FDA approves such indo taishona there are those which are approved ni wega uthi kwenda gitari yaku umuria ni machine iriku njega ya guthima blood pressure muci tondu ti ciothe njega number 2 machine yo ikara ihinda fulani ni enda ko calibration na ringi no ireme gwika calibration koguo ni kumi replace thutha wa ihinda fulani koguo no nginya uthime pressure yaku na kwagiriire no me control no nywe dawa ni tero ni dirago uri andu matanyuaga dawa kwaga kunyua dawa ucio ni thina ungi muru muno lack of adherence to lack of medical adherence muru anyuaga dawa erito anyua maita matatu no aranyua lita rimwe kana aranyua maita meri kana ungi no ndaranyua completely ugakora ucio niguo thina ungi munene muno gutengerera dawa he kandu tukwiritwo na ti dawa ciothe he dawa cietagwo non-steroidal anti-inflammatory derivatives muthemba wa brufen muthemba wa diclofenac na ingĩ ta icio ũngĩcinyua ihinda iraihu for example he mũrwaru ndonete twarĩ nake sometimes nĩ ndereba rori agĩthiĩ akĩgĩa accident rĩ akiunĩka kũgũrũ na ndekwenda gũtiga wĩra na nĩ wagĩa na injury ruo nĩ ũkorwo na ruo frequently no ũrakũra koguo ũrĩa ekire rĩ agũrire brufen na mũkebe akimiiga rori-ini aigua karuo igiri araima Nairobi nginya Kampala na ringi nginya Rwanda mweri ugithira ni nita mukebe uria that man came to us okire kuri ithui na kidney failure ruo ya history yake anywadi aigite dawa hari hangi maigaga paracetamol muci paracetamol muno ithukagia ini no ruicinge brufen na diclofenac muthemba ucio wa dawa ithukagia higo koguo guthukia kuhuthira dawa uru muno dawa icio cia non-steroidal inflammatory derivative tiga kunyua dawa oro uguo utathirwo ni ndagitari na wona wathirwo nyua uria ciagiriire haria iraria ciagiriire na hinda ria ciagiriire andu aya itu akuru mena thina njega tondu marathi magatigwo mucie marika na dawa anyuage uria kwenda mundu ni mukuru ni ariganirwo ringi arari anyua dawa imwe akanyua igiri currently thaicidi na murwaru wa ukaga dialysis na tugika dialysis tukiria rise pressure yake ni thiaga thi o twamuigira machine-ini ikagwa tukigeria gutuiria niki nigo twetire counselor omwe na ndagitari makiaria nake tukiria rise aranyua dawa imwe itagwo Cavidero kuri ndagitari andikirwo 12.5 milligrams no agurite cia mithemba iri cia kambuni igiri na ndoi agurite ya kambuni ino na ya kambuni ino koguo aranyua 25 milligrams maita matatu muthenya you can imagine the damage ila so arakosero so tukiria rais aranyua dawa ura gutagiriire aranyua dawa imwe tondu ni kambuni tithondeka dawa ihanaine no ni dawa imwe riu we athira agituma mundu ura mwikira ura mwana umwe wake akimurehera ya muthemba uyu mwana uyu ungi akimurehera ya muthemba uyu no ni dawa ino imwe riu so ni dawa agiro kunyua ciothe so munyure wa dawa ni ukudororo muno na dawa ituma akurume mucie tukamaigagira mundu wa kumarorera dawa na to ucio week I think I have 2 cases haria ungi nake aranyua githimi kira gitagiriire tondu na mundu wa kumurora riu akora pressure ni yagwa ro rimwe agafoco ringi gutengerio thibitari kana oka twamwikira pressure machine ni ya dialysis pressure na mundu ucio gukwendera iri muno very easy ni kunyua dawa na akomena age gukira murigagwo ni kigwathire koguo ni wega na andu aitu akurume mucie tukamethera mundu ungiikara nao akamaroraga onoko ni mundu wa kwandikwo kana ni mwana wake omwe kungikiaga mundu wa guikara nake no kwandikwo mundu so mo mathina maratuonaga na maria marehaga
mirimu ino ya hypertension na ni wega janga nyire gukwira ati maundu maria marehaga mirimu mwiri-ini ni maundu mana. One, udura munene muno individual choice and behavior. Maundu maria we wendaga withuragira gwika, ugethurira kunywa njohi, ugethurira kunywa thigara, ugethurira kunywa bangi, ugethurira kuria chips na soda. Kwa maundu maria withuragira gwika we mwenyewe, it consists of 40% ya health yaku. Now 30% yago na genetics. Obeto atia uciaritwo ku. Na nikio njiraga ngithomithia ndi tondu ndiwira wakwa munene wa kugiriria murimu uyu ni guthomithia makanitha-ini na ikundi-ini. Ndimeraga thura arata aku wega muno, tuticiaritwo kundu kumwe. Taru ni for example gwitu gutire murimu wa diabetes, gutire mundu gwitu nginya gutire mundu murimu wa sukari. No he mundu nyina ni ari sukari, ithe ni ari sukari, mama we ni ari sukari, brother yake ni ari sukari. Niki gukugiria we ugi werehere maundu mangi maria mangituma niki kingigiria wathi waria nyama uria gutagiriire nywe njohi uria gutagiriire niki kingigiria. So ona githura ataku aguthie kunywa njohi na guthie ikeno-ini ta thuraga ataku muno ukimenyaga nawe kuria umite ku. So genetics plays a 30% role. Kindu kiria kingi kideterminaga 20%. Social and environmental factors ni urutaga wira we muthini we mutongu we ikaraga ku kura we ikaraga ri ni kure sewage njega ni kure riera ni riega. So maundu mau it plays 20%. Maundu ma thibitari na healthcare factors they only contribute 10% of your health. Ati gukorwo ina thibitari njega, gukorwo ki afford guthie thibitari, gukorwo ina ndagitari hakuhi nawe, it is only 10%. 10%. Kwa tungota kurura 90% yewengi muno torore individual choice. How niho thino kiri utwajia na aria murire niki uraria na muikarire uria ndaikara niki ureka ni maundu mari kureka ni uthiaga njogi taru ugakora mundu ndangitiga ngari yake athie maguru ndakerwo ni athinire ati no biagire cia matatu acha ati ni tutiga mindset iyo ni mindset tiga ngari na twiragwo atiriri wako bikaraga na Nairobi ri na we city center nduthi haria group tiga ngari yaku walk up to city center tiga ngari group walk nginya city center uthie office warikia ume uthie group we ngari yaku uthie you have done exercise. No riu tuthia tuka park basement kana parking yaku ria turaruta wira tukoya lift tugathie hithi floor tugaikara thi tukiuma tugaikoroka tukoya ngari basement tuka mi park garage ya gwitu nyumba tukaingira nyumba the whole day. Ona ungikove na kanyamu getagwo pedometer kanyamu kia ugathimaga makinya maria mundu athiete na twiho ni twikagirwo thimu-ini na thaa-ini ugakora ringi ona tuthiete makinya 10 makinya 50 muthenya umwe na ni waguru ko ugithi makinya 10,000 per day at a minimum. That is about 5 kilometers muthenya umwe uthiete wega uthie makinya 10,000 izo ni kilomita ta 5 uguo. Koguo ni tumaundu tunini na tuhuthagio taguo kuo kuririo ciagiriire kunywa dawa uria kwagiriire. All those issues tungicirora ni tukuhota kugitira murimu uyu. Yes. Lea hena mudogo hai Mike nimekuwa na shida ya mwili for 7 years, nikaenda for chemotherapy na during the time nikapatikana na TB. Nimetumia madawa ya TB za TB from 2019 hadi saa hii every year. Last week nikafanywa x-ray last week tena nikapatikana nikapigwa CT scan na nikaambiwa kuwa figo yangu ina shida. Je, inawezekana kuwa ni zile madawa za TB zimeni affect ama ni kimo? Still again heka udu daktari alirie auga kaige tuthia ugakora mundu maguru ni maibu ke tekuria micii-ini na ni ugire ati mirimo ya higo ni ikoragwo imihoreri muno ona nduri menya ndiraria no kwi telltale signs ni tururi turiku ndiriona ona ringi ogao uria ndarona no nie ni ndrona na maguru make ni majitie kuiba muno thiko ici kana mundu uyu uri athie agicoka auma gwiteithia na muno athuri wakora auma gwiteithia wakora mundu ucio muvuto wake he mathugumo kona ni maundu mariku njagirwo ni kuona na to muravundithia aria maraikara na aria angi twagirwo ni kuona tukamenya haha he thina. Thank you Mr. Jega. Niguo tugire ati murimu wa higo ni murimu utahuraga inegene na ni murimu mukiru no kuri signs ingi mundu akoragwo nacio
ikonania ati mundu uyu ri no ende ni wega muno akarorwo no akorwo na murimu wa higo taru ungiona mundu maita maingĩ taru ungiona mundu akiambata rĩngĩ agĩthiĩ handũ arathiĩ agikinyukia makinya meri ni arahema agikinyukia makinya mangi ukona ni arahema andu ingi hau uiguaga andu makiuga ena ni murimu wa ngoro no murimu wa ngoro ri tugire higo niyo icungaga kindo iria higo ni gicungi nikio gicungaga mai maria nginya mari uranyua fluid iria yothe urakorwo kinyua thiini wa mwiri na twiragwo atiriri mwiri witu ri uthondekagwo ni 70% ni mai no mai maria mundu wothe aranyua tarudire waigwa ni wanyota na wanyua mai ri gutiri mundu ukwiraga ati kire uranyua iyo mai maria uranyua Mr Jeg ati ni 70% asa higo niyo irithie decide ri menye mai maya ithime tando higo niyo ikagoria ikuhota kumenya mai maya ri o ya cunga ri ni koragwo na tube iria yoyaga kiria kibatarainie thiini wa mwiri kogwo niwe kumenya atiriri mwiri uyu wangania ni urenda mai maiganona ikoya mai maya mangi magakirutwo ni marutagwo ruta mathugumo na nikio wonaga mundu akunywa mai ukanywa na kunywa mai ni kwega mundu tondu guthambagia higo ni kumithambia riu o toria ungikorwo ugicunga kindu o rio gukorwo wina macani maingi na ringi mai ni manini no gucunga no gukurigia gahinya no ungiongerera gukorwo ni mai maingi riu wongerera ri no rio no gucunga guthia kunyihe kwagirite kogwo no go higo ikaga wanywa mai maingi ni mega ni maracunga no tikuga mai macio mothe marathie mwiri-ini uriku mwiri-ini waku mai macio matirathie mwiri-ini waku mothe higo iroya mai higo irahota gucunga igacokia mai mwiri-ini waku mari urahota na riu gukorwo higo yaku ina gathina ri ndirihotaga kuoya uria kwagirire tondu ndirahota kuoya mai uria kwagirire tondu ndirahota ona gucunga tondu ina thina kogwo mai maya maguikara thakame-ini yaku na mathie maikara thakame-ini yaku ri matirigithie ngoro tondu ngoro niyo irithie itwarirwo thakame nigetha icoke yume ngoro-ini nigetha itwarwo ihe oxygen nigetha icokio itwarwo ciega ciothe cia mwiri kogwo no ambiriria kuhe ngoro yaku kiria wira muritu ucio ni undu wa mbere wa keri mai maya maingi hamuno mwiri-ini ri ni mageragia gucaria ni kutungithie ni kungi ingithie mai maya makageria guthie haria hothe marona hena space haria hothe marona haha no nyingire ikabakaingira riu mai maya ni maguthie maingire ta riu maingire ha mahuri-ini tondu mahuri-ini ri mahuri ura maikaire ri ni akorwo na space kinene muno mahuri-ini na kogwo mai maya ni mathiaga makaingira mahuri-ini makaingira kou space-ini icio na maingira space-ini icio ri ukaremwo ni kuoya tondu kou ni kuo oxygen wa huihia kuria ithiaga yoka igakora mundu ngi ikarire kwayo kogwo ri ndukota kuoya oxygen iria yagirire kogwo we urikoragwo hingo cio ni wonaga mundu akihuma tondu arageria gwitia riera riu tondu riera riu ni riagire mwiri ucio iyo ni sign ya murimu wa higo haya he mundu ukuona nake thiku ici araria kindu akaigua gutahika aria kindu akaigua araigua kindu giothe gitari kiega mwiri-ini araigua gutahika tondu ki tugire higo na ndinde ngicokera ni gicungi ukorwo ndiri hota gucunga giko kiria giothe uraria tondu indo iria ciothe turiaga ithu tutiwe ningi turiaga ukaria carbohydrates ukaria ki na indo icio ciothe no nginya irihitukira higo na ndawa ni unyuire ingi no indo irihitukira higo gucungwo kogwo ungikorwo ri mweru nduramenya ni kiu kiria iothe ukorwo higo ciaku itina cunga rio thakame-ini kogwo thakame yaku korona yo ni kigiriko kingi mu nikio ruri okindu kiria giothe urona thiini wa mwiri waku uraigua kindu kiega tondu wina giko kingi muno nikio uraigua kuya ngoro uraigua ni wirire ngoro tondu ni ugeire nginya thakame yaku ni geire giko kingi na riu uginde ungithie guthimwo niguo koraga giko kiu thi gikuoneka thakame-ini ugakora thakame-ini ni yoneka na giko kiriku na giko kiu kana ona wari ukaigua riu ni waigua gutahika tondu na kiria wari gitirahota guthie mwiri-ini waku uria kwagirire gitiguthie kiria wari ari gitingihota guthie mwiri-ini kuria gikwagirire karute wira kogwo sign nyingi muno cia mundu ukona mundu ni athie neighbor mundu neighbor maguru mundu ntaru maguru tondu mai maria indo iria fluid iria yothe uranyua ri yageria gucaria space ndo gutauga ni thia ku maguru kuri thie maguru ukona mundu ni ibire kana gathie maitho-ini ukonaga mundu arokira maitho karigwo niki guku kuimbite maitho-ini ukari mundu arokira maitho make ni maibu tondu na guku maitho-ini ni kuri space tumitaga periobito na riu iyo periobito idima igoka tondu riu ni wagia mai maracaria o haria ingi mengihitha bags tukira nacio
guko kana kore icio cia gugiukira tondu riu ni ukiuma ni uma toro no kore iria riu ungiukira umuthi uri otokagira wone kanyamuka kagwite haha uguo kaimbite maitho-ini ukakora tondu ni mai marageria kwihitha o kuria guothe mangihota kwihitha na riu ucio iyo nayo no saini ingi ya kiria ya murimu wa higo we kindu kingi twitaga ukona mundu ni arathi agitembeaga no riria aratembea ndarahota ku maintain gate yake orona arathi ta gutuguga agithiaga tondu nurona murimu higo noyo ihota gutucokeria kindu twitaga potassium ire irandika ngoro-ini iria ikuhuthira irandika mwiri na riu ingiingiha muno tena thakame-ini ri ithiaga ikahitania ugakorwo thakame yaku ina potassium iguru koguo ona uri urathi gate yaku ri ndarahota kumenya uri urathi ringi ukonaga nguthiaga ni kinda hana tandireka atia tandirathi uguo iyo nayo mundu akiro not kukiuga ati mundu wothe urathi uguo na ngeti kuri indo ingi igikosagi maundu ta macio no ni kuwa turauga atiriri ungikorwo riu mundu riu ni araritwo ati higo ciake itiraruta wira wega ri acoke wambirie kuona maundu ta macio ri ni agirwo ni gukorwo akimenya riu higo ciake ni kuga iramwira bai na ni agirwo ni guthie thibitari higo ciothe ngirwo wi higo yaku yoneka ndiraruta wira wega kana higo yaku ihana ndwagirirwo na ni kuikara ona hanini ukimemereria ati ukiuga ngathi kuona ndagitari rucio thi wone ndagitari nigetha kuoneke atiriri hari handu undu ungisifika no hahote gutigithirio riu haria ikinyite tondu hindi orauga uguo ri ni kuona ni ucio ndakinyite ginya gathi dialysis ndakinyite hau huri undu ingiteithika ati haria irathukite cikare o hau irathukite no ndigathukia hangi itikathie guthukia handu hangi koguo ni very important mundu fiu guthie thibitari hindi ria waigua kaundu gothe karaguthumbura mwiri na mwiri no itu na tiga no higo tukiaria uhoro wa higo ukikaigua mwiri higo ciothe ni ura complain mwiri ndwagirirwo ni gukorwo gi complain mwiri waku higo ciothe ura complain hena gathina ungiona mwiri waku ni urakwira thiku ici asa ndiraigua tiga kuga uraigua thio urorwo umenyeke atiriri uguo uraigua niki ni wega muno andu magatiga guikara matakenda uthi gucaria murimu urauga kenjora gukire itoi kire itoi ni no ati ndathie gucaria mirimu lea ti andu ingi marenda guthie guthimwo auga mutumia urauga uroria uteithio urauga atiriri muriega muthuri wakwa aturaga ariagwo ni mutwe o muthenya umwe anyuaga ndawa ya ndikukendia kumigweta no aramenywa ina aspirin na kiwango kia aspirin kinene muno anyuaga ndawa icio inya o muthenya ndeithiai na ithui ugithi kuria ukaigwa mundu ndokena kahangova ndanyua ndawa iyo ti ruta wira o rimwe riu ana what self medication hau ni hotroga gira Mr. Jenga atiriri andu ni matige gwithondeka tondu gwithondeka ndurenda guthie gucaria murimu yes ukajia gwithondeka no nawe ni urethondeka umenye ni murimu munene uracaria ucio murimu utakwenda guthie gucaria kwi ndagitari ri ni murimu munene ungi ureikira thiini wa mwiri waku tondu rene wathie kuigua unoigua kaundu ugathie ukagura ndawa ri na twaigua ruta ndawa teyo ina aspirin na ndawa ina aspirin njuri muto na ndawa ina aspirin no itume ginya wanjie kura na tutio ikura gukura ku no ure ginya maybe ure kiongo ni uigua mundu ni araurire kiongo agia na clot wethukiria maisha maku ni ndu wa kaundu ugwikaga na ndu ramenya ureka niki ureka kaundu kau ni undu waki kabariria wathie tondu ndagitari no menyo ni akwota gukwira atiri ona murimu ucio woneka ri solution yaku iri ona ndagitari ni akwota gukwira hehe na murimu uyu no tugwika uu gukira we urethondeka ati waigua no ario ni kiongo ugathie ukagura ndawa ena waigua ni uraigua haho ugathie ukagura ndawa ena ni watwikire ndagitari waku we mwenyewe koguo umenyage ndawa yothe uraikia kanwa-ini gaku utahetwo ni ndagitari uraikia urathie ukagura ukaikia kanwa-ini gaku ni murimu ungi urethera tondu ndawa iyo niwe wikirira na ndugikorwo wi ndagitari we ni urethondeka ona mandagitari mathiaga guthondekwo thibitari waigua uru tete riu ndaigua ingigua mundu aigua uru haka na ndagitari haka na Mr. Mwema ati wanjagia gwithondeka asa gutiri mundu withondekaga uthiaga kwi ndagitari ungi nigetha akakwira atiriri thina ucaga gugekwa ithimi nigetha ukarorwo no kerwa atiri thina uyu waku ri no wagio ni kunyuo ndawa iriku koguo ni no thaithe andu aitu tigagai gwithondeka no ayo kiria dawa ni ndagitari nyua dawa kuringana na uria wiritwo na andu ni matige kuheana dawa
tondu andu angi nao maheanagwo ndawa ukaigwa mundu akwira ni ndaiguaga oi ngiheo ndawa ici na ni ndatigirie keo nawe unywe wahota kugwa unyuaga gaka nawe unywe ki ona nginya ndawa cia pressure ni ukuigwa mundu agikwira nikio ndirauga tuthomithia andu aitu ithu andu maroka kuri ithuiri taru hindira moka nginya aciari taya aitu akururi reke itu kamathomithagia ati ndawa iti ciagwo ona ngikorwo mwina murimu umwe wa pressure ona ukorwo ni aciari amwe kuna mena murimu umwe ndawa ti undu umwe tondu ndagitari aheaga o mundu ndawa kuringana na mwiri wake na kuringana na wenu na kuringana uria pressure yake hana na kuringana na mwiri wake uria uretikira ndawa icio koguo uhoro wa guciaga ndawa ati ugathiaga hana mundu agakuhe ndawa ici ndirerirwo ni njegari tiga kuheo ndawa ni mundu ndawa itari ciaku ati no kanyua leke ndawa ikorwo ni ndawa iria wandikirwo ni ndagitari ukero ici nicio ndawa ciaku na nicio wagirirwo ni kunyua no ngikorwo waga gucirikia ri ni kuonanio na ndwarikirie nducire ndagitari akwirite no ko ndwarikirie waigure ni wahona tondu no he na danger waigure ni wahona ukiakurikia ndawa na ndagitari agikuhe akoragwa kuhete ndawa nigetha ni uguthia kuigwa wega tondu ni uracinyua no tikuga tondu ni wanjia kuigwa wega ni wahona rikia ndosi yaku uria yagirire no ngikora ni watiganire nacio ri riu cite tondu na nduyo nawe warwara kana rucio no cio ndawa icio wakorwo kira unda kigagira kamuthitho ati ngihithukirwo ni kaundu karia uraiguaga ukaya kamuthitho asa mundu ndawa tiga kwihigira ndawa ti kindu kiega tondu ndawa cia thondekirwo guthondeka mirimu itiathondekirwo ati kuriagwo uguo mundu akoyaga akaria ta irio ria wenda ndawa ciathondekirwo guthondeka murimu na o ndawa murimu uria ithondekaga ti ndawa ciothe ati ithondekaga murimu uriku murimu umwe koguo tiga kwihigira tondu rucio rungi ugakora kirio ni kiongo kiu urario ni kiongo tore wariagwo ni kiongo no ikorwo wariagwo ni kiongo tondu ringi hindi yo ri no wari na acid ringi thiini wa mwiri waku no igukurehera kurio ni kiongo no urio ni kiongo tondu gukorwo ringi wina kakindu kawoimbo handu thiini wa kiongo giaku no ukurio ni kiongo no urio ni kiongo tondu ringi mwiri waku ni twikire dehydrated ringi ndunyuite mai uria kwagirire kana ndunyuite uria indo kia kwagirire watinda thabari watinda na kuria watinda riu mwiri ugatika dehydrated riu nuretia mai no urio ni kiongo koguo ni kuga atiriri ati ndawa ici ndicige riria ringaga rio ni kiongo no ciongeka atia ni cionganyua asa gutithiaga uguo ona ndawa cia pressure fuatirira ndagitari waku no nyuage ndawa iria waheo na ndawa cia pressure ri ti ndawa o andu anini na nikio no njuririe kiuria wanjuria atiriri niki tene tweciragia murimu uyu wa higo ni murimu wa andu akuru kana ni murimu wa itoka kana ni murimu niki thiku ici nginya ciana nini iragia mirimu ni tondu andu matirafuatirira ringi uria andu mundu eritwo tariu mwana ndi na mwanake wa jetie dialysis mwanake ucio ni athire thibitari form 3 na akirwo pressure yake iguru no riria athirwo pressure ri iguru na akiheo ndawa na kiro ndawa ici ri wainuka muciiri tondu akiri thukuru uthii continue kuona ndagitari waku nigetha uthii urorwo pressure no yaku na wirwo ru ndawa iria ukuhota kunyua no riria anyuire muthenya ucio after kunyua wiki iyo ri pressure yake cokire thi akigwa wega koguo ndamenyire ati riu ri ati riu akicira we ni ahona no riria ari o thukuru arwarire hindi ria arwarire ona ni kurutwa arutagwo ati rumu yake ya gukoma agitwarwo ru kwi ndagitari nyina aciari magigitwo mamuhanyukie thibitari na mathi kuria mamuhanyukirie thibitari ri pressure ni yagithire na gikihota igithondekwo na gikontrol no unfortunately gikorwo ni githukirie higo tondu pressure no tugire giki ni gicungi pressure no ithire thakame yaku ithire na pressure yo yathie gicungi ni kiria kiracunga yathie yakiringa yagitarura ya thukia nona ru gicungi ni gwethukitie higo koguo ri nona riu koni amenyete undu ucio agathie kwi ndagitari kurorwo nona riu undu tocio ni ungiagiririkiire koni athire na mbere na kunyua ndawa uria ciagirire tiga gutiga ndawa uhetwo ni ndagitari atakwirite riu ndawa ici tigana nacio asa tiga gutiga ndawa ndagitari akwira nyua ndawa ici wiki ino ukanyona wiki ino engi on Monday akoragwa kuhete ndawa mugwanja to ni aramenya Monday na gakwea Monday yo nigetha Monday yo no githi kumuona iho nigetha akorwa akimenya ni ndoci ngonyihanyihia cia ndawa ici kana ni gutiga kana ni ati ni ndawa ingi tukunyua kana ni atia koguo ri tiga kuigino ukerwo ni ndagitari thi wone ndagitari muthenya uyu wa muthi na yo geciria asa ni ndaigwa wega ndigũthie kana ringi ngamona after mweri umwe wathira rumwe mirimu ni uroraga mirimu ingi ni mundu ni kwi okoke iyo kamwiri-ini waku ukereherera na ni kindu kingigirireirio koguo mundu ni atiga gwitigira riu ti hinda
ya gwitigira to niguo kire maundu mega muno tene andu maroraga mirimu ya higo mundu agakwirwo muci Mr. Jega gutiri mundu wamenyaga ru angithie ku kana ni atia ningithie thibitari ici nene tu no cio ciakoragwo na ore ingithondeka ore ingithondeka mirimu taru uguo rero mirimu ya higo toguo rero kindu ta dialysis ningi ungionire Kenyatta na Nairobi hospital na Kenyatta yathia ru ni kira mundu andu maikara kwa thiko ithatu wiki ngima ndu weko dialysis ukuagira raini-ini na ndu hota kwa afford ringi Nairobi hospital guka uri he dialysis uri tondu hindi gutia ni HIV ndiakirihaga no ru maundu ni mahuthire thibitari cie ku county-ini njega na ku thibitari cie all over tiga gweterera ati ugage ati ndathie gwetha murimu thie murimu ucio woneka murimu niwe uma naguo ndagitari no kwira wiho aguthondeke heda kemwe dada tuikirie kimenyithia kia wonjoria daktari ha hekiuria orauga hai Mike mimi niko na mimba na kidney moja ya unborn child haifanyi kazi Deka tuaria how inyoni mwe kuonia na welosi uria story tosokie kana okay ndona okirari ni ubangire kiuria kiwega muno gatuikirie soke kaida atari kunena If you thought Kenyan cops got swag, the offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru guru? Guru guru. Watch the hilarious LAPD African Cops now on viewsasa.com or dial *487*3#. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni kana tuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kureherwo mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hii ni uwe Dairy Mill ya gikiro kiega nibatie guteithiriria kuongerera iria ng'ombe-ini yaku kwa ihinda iraya na igateithiriria kurũa na mĩrimũ ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal ni undu wa wingi wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwetia ndume na ihenya, kwoguo igakuhenja o mwaka na ng'ombe yaku igaikara iri na riri na mwiri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ironeka duka-ini ya irio cia mahiũ iwe gukuhĩrĩirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Hii ni weiguite ciĩgie Kenya Airlift Program, mubango ũrĩa ũteithagĩrĩria arutwo a gũkũ Kenya gwĩka kothi itiganĩte cia masters kũrĩa USA. Nĩguo wĩtĩkĩrĩke, no mũhaka ũkorwo na second class division harĩ undergraduate major o yothe. Kwĩyandĩkithia, cerera rũrenda rwitũ www.kenyaairliftprogram.com kana ũhũre thimũ 0721-263-977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Reke gwete. Ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Hihi andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Gũkũ Top Care
mundu wothe ogurite buroti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie namo mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira buroti riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000 tucerera Ruiru Town Grid Towers kana tuhorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa ohiri. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru oikaine gwoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gwoku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domina tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the new 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Santi sana. Reka tuigire hau hetagwo ha gutiriha dagitari oyo kauga hai mimi niko na mimba na kidney moja ya unborn child haifanyi kazi. Hena misconception. Number 1, mwana uri nda ya nyina arutagirwo wira ciega ni ikoragwo igikura no wira especially wa gutheria thakame, wira wa kuria, wira wa kuhuhia no mari ucio handuragwo ni nyina. So wida mwana nda nyina higo itirakorwo itingithimika uria iraruta wira thina ucio konekana mbere. I do think haha hari na misconception. Uyu mutumia niwe werirwo higo emwe yake ringi ndiraruta wira na mutumia nanjia gukinyia third trimester mwana nene hani ahingagiriria higo no ngimuhura mbica ya higo ni ukuigwa kirwe na hydronephrosis kana higo yake ni nenehete emwe gukira iria ingi. It's no big deal todo wona arikia kugia mwana ko hati na thina ngiri ni icokaga normal na arumagirirwo. Actually mutumia wanagia na thina wa pressure kana wanagia na thina wa gwiciria secagwo indo athekagwo mathugumo urekana mena protein pressure rorwo ndirakira 140 todo ngikahutia ngoro no ahutia higo, ngikahutia higo no ahutia ngoro na agacoka agaisekwo nyamu agakihurwo mbica ĩyo. If everything is going well ni agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa handũ ũngĩ ũteithagĩrĩria nĩ angĩkorwo ĩno ererwo rĩ rĩngĩ nĩ tũmwĩraga agĩkomaga ĩgakorwo mwena wa igũrũ. So angĩkorwo mwana nĩ amĩhihinyĩte mũno rĩ akome on the other side rĩ nĩ ũrekagĩrĩria rĩngĩ korwo ĩkĩbulwo wega. But ti mwana, I think this was just a misconception. Nĩwe ũrerirwo na nĩ ekwenda gũikara gĩcekago thakame na mathugumo. Bisha no acekwo ri Toronto ni ku resolve. Kaundu kagigira kuongerera quick mic ni ndihirito ni ariria wega pio ohoro wa science. Kindu kingi andu itu mataramenya kwaga toro higo ukona thina wa higo ndukomaga wega na kaundu kangi ni restlessness ukigwa mundu ucio araikara atiri ana ini thina wa higo ni utumaga ngoro kuhura tondu ni ariria wega horo wa potassium iguthaga ni iguthaga ngoro hari kindu gigwitwo hari cardiac arrhythmia ngoro yako ndirathie wega eka undu itara cina wega na niguo ni koragwo gikatia dalili ciothe andu itu nimekwenda guikara magicekagwo higo na gwithondeka nie ndigukombea na kindu kimwe kwa mundu akiraga kirathi aganyua dawa ni mucingekira rithathi athima hakiri ne henja itagwo Russian roulette ira ina kiria kanetari ni kobahatija. Don't self treat. Andu angi itu maguthitwo ni pressure na marakwa ni undu wa higo ni kwaga kumenya ni arume. Dacia pressure imwe ni affectaga hinya wa undurume
unfortunately andå aya itå kä rä a mareka nä atä aigua hinya wa å ndå me nä wagåa aratiga gå thondeka agaikara å rä a ararä. Please coka kwä ndä gä tarä å mwä rä å horo wa hinya wa å ndå rå me ndawa nä icenjagio ti ciothe iafectaga nä imwe airä tu teke tå marä rie tondå acio nä o megåkorwo marä te raini wa thä na wa higo kä ndå gä kä kä retwo cosmetic industry etagwo atä a å thaka å horo å yå wa å thaka mwendi uthaka kirego ndacayaga rĩu nĩ ngwanjia gũcaya ona higo ya rĩu nĩ ngwanjia gũcaya tondũ okorwo he area ta controlagwo nĩ kĩĩ kĩrekĩrwo nĩ ũhoro wa ũthaka unfortunately nĩ ndiũĩ nĩ kĩĩ kĩanyitire andũ aitũ Ngai akũmbire wĩ mũirũ ĩtĩkĩra ũguo na ũthiĩ na raini ĩyo njenga nĩ njikarĩte na thũngũ mĩaka mĩingĩ mũno no okorwo harĩ kĩndũ mũthangũ endete nĩ ũirũ. That's why in summer they do tanning. Tan ona ugona utungana nao magakurora kana no murakuhaniriria. Nake mundu muiru arenda kweruha. Ndawa ici maranyua na makehaka cia kweruha. No iguthukia higo to ni ire heavy metals. Na no mekwanjia kugia cancers. Ni undu wa ukorwo those heavy metals ni carcinogenic. Good example yayo ni mercury. Mercury ni njuru muno na nikio wonaga even marangi kana chemicals ciothe ngithima bũrũri developed wikirwo mercury ni kambuni ĩyo no ĩhingwo. We have to be careful what you do na ũrĩa ũgwĩka atĩa. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ni the steps. 1 irio ciĩna cumbĩ menyererani andũ aitũ. 2 irio ciĩna cholesterol ĩthiaga mĩkiha-inĩ kahinga pressure kahaica. 3 sukari no gwe uriuka kurehe diabetes na nio tugire number 1. Number 2 supplements ici andu maranyua uguo wakora mundu arahuthira na Kenyans me kindu kingi njetaga disposable income nyingi muno wata kwa mundu arahuthira 5,000 10,000 mweri na supplements like it's no big deal na no arakaya thina kwaga exercise ni kuragia mathina maya mai nyuani okorwo nĩ ũrĩ thĩna wa higo thĩna wa pressure kana any other condition aria na ndagĩtarĩ waku tondũ too much nĩ thĩna too little nĩ thĩna ndagĩtarĩ waku nĩ gũkũhe gĩthimo na especially stress nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩragũtha higo na andũ aitũ matirĩ maramenya stress ici ũrona rĩngĩ mũndũ nĩ arabite more than they can handle ithiaga mwĩrĩ ũkarelease what we call the stress hormones. Stress hormones nĩ kĩ ciĩkaga ciongagĩrĩra pressure na ikongerera cukari mũndũ ũcio higo ikanjia kũhũra. We have njĩraga andũ tiga don't be the best ona ciana cia gwandĩcia don't be the best but do the best you can for ultimate good health. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ geria ũrĩa ũngĩenda nĩguo ũhote gũikara na ũgima wa mwĩrĩ mwega. Stress ici ndagĩtarĩ nĩcio icio tũtiũgĩkĩrwo ndarĩa tũtikĩria na macini cia dialysis mũciĩ bũrũri mũgima. Stress iria gũkorwo mũndũ arĩkuaga kamondo tũkĩrĩkia ũkiuga kwa hĩndĩ ndĩrwo twĩna ndagĩka 4 ũkiuga kwa hĩndĩ rũcinĩ rũ Bernard. Sawa ndikwenda gucokera ndagĩtarĩ uga tondu wa mathaa ngwenda kuongerera kaundu ro kanini ati unyui wa thigara andu matige kunyua thigara thigara ni ithukagia chemicals nyingi muno tutekwata kugweta haha to avoid over the counter medications na to test kidneys unyui wa thigara shisha na tunyamu turetwo vape muikarite uguo wi handu we ukinyua fanta yaku handu ri urona mundu muno iretu aratoga akiuma hau no icio ni ngari ya mwaki mwisho ni ile chemical na ni ithukagia mwiri ni to avoid unyui wa thigara na or smoking any kind of smoking kana pagi kana shisha kana thigara let's stop smoking to kidu kirateithia mwiri over the counter medication ni tutiga nacio very simple test ya kura kana kidney yaku ni iraruta wira urinalysis ira daktari augire ungithii wone mathugumo waku mena protein ta albumin kana mena thakame iyo ni test costaga I think magana meri kana less iyo tu ni kindu tungihota gwikira gicagi-ini na ni kindu tungihota gwikira mucii na tumenye ona mathugumo mena thakame kana mena albumin tafadhali kimbia kwa daktari no thondekwo na ngirikia no nyende kuririkana arwaru kwa Michael ngijitikiria ngiroraga angime haria Githurai St John's Emmanuel na Irene Wanjiku acio ni njuni mathikiriirie muno na on behalf of the others na tutawira na Thika matongoretu ni Joyce Mwangi na tuta nao Githurai Wambui na aria angi ona ndigikirigano ni mami
na guka ngurage haria Ting'ang'a na mutumia wakwa ndigakiage gwa kuinuka Susan mwega haria Kimunyu primary. Thank you very much. asante ngatho nyingi muno Ting'ang'a ni njuka muno nau andu tuoka nau kanitha-ini wa Catholic kuguo wacoka mwena wa Ting'ang'a umageithie muno Lea Ndiragu kiuga kwa heri rucini ruru. Thank you muno Mr. Jenga, na ngiuga kwa heri ni undu uria ingenda kwaririria muno ni kuga ati leke andu makorwo makimenya ati ni riu murimu ya higo ona mundu ari kugia murimu wa higo hena another option ati no ucenjio higo na gucenjia kwa higo ri riu ti uguo andu maugaga ati ni kindu gutie mundu ungihota uhoro wa guthie gucenjio kwa higo ni icenjagio as long as no warumirira uria wairwo ni ndagitari no guhota gucenjio higo yaku no hote guikara uria kwagiriire no hote gwika maundu maku uria wagiriire utagutindaga ugithiaga thibitari maita meri maita matatu o higo koguo na waria mena family mena andu a higo tiga gwitigira hindi ruraheana higo ukawona utuone ithui ataalamu ni tukuhota gugutariria na gucokia ciuria ciaku ciothe irio ungikorwo nacio ungikorwo ni uretigira tondu ni waigua andu aingi ni maroria no ngorwo na higo emwe na ni waigua kinya kuri mundu giciaragwo na higo emwe nigetha mundu oke nigetha hote gucokerio ciuria ciake ciothe tiga gwitigira wina haria thutha wa hema ugetigagira ukonaga higo iticenjagio no guthio na guthio turikai tuteithie andu aitu nigetha andu mahote guikara uria kwagiriire gutari na health iri njega na ngirikiriria no nyende kugeithia ona nie aciari akwa my mom wetagwo Nyaguthie wa Ndirangu wa Thakayo na Ndirangu wa Thakayo mari hari itura ria Karindi thiini wa Nyeri ni ndamugeithia muno na ndingiriganwo ni kugeithia aria turutaga wira nao ni ndamugeithia muno na supervisor wakwa Dr. Karida Soki o handu mwe na Florence Juma ni ndamugeithia inyuothe na andu ciana ciakwa ndingikiriganirwo ni family yakwa yothe ni ndamugeithia muno geithikai haria muri ni njui ni murandirorera family yakwa ndimwendete muno na geithia andu aratakwa na andu akanitha wa ACK John the Baptist ndamugeithia muno thiini wa Imara Daima mutongoretio ni fika wito mwega muno twendete muno Reverend James Githuku ni ndamugeithia muno na thengio muno ni ura mutunyitagirira na gutuheaga nginya mahinda twariria andu aya nginya makanitha-ini nginya ko ni muteithagiriria andu aingi muno tondu ri andu maigua uhoro nginya me kanitha-ini ri ni mahotaga kunyita uhoro ucio muno nginya gukira uria mangiuigua na guku nja koguo thengio muno na ni ndacokia ngatho. Asante. Au akanitha ungiaga kumageithia ungiahingwo giathi ungiahingwo giathi Reverend James Githuku andu aingi aria betagwo Githuku aingi ao ni ana haha Kabete no se ucio wa Murang'a no wa Murang'a jaro ciao no ciana kuu no ciana mwena ucio. Asante ni ngatho nyingi muno ndagitari kenu gya tukirikia no amamakia muno kumera cosmetics ati matigane nacio hamwe turai nake muthenya ungi oya microphone adesiagia ni gloves ekirite ndacoka kumenya iyo ni okara ya mwiri wake guku kungi ni kwihake hakite atiriri tukirikia mundu wothe especially gwithema uhoro uyu wa mirimu ino ya higo tondu kava twanjie na gwithema ona gukira guthie gukurigitwo. Very good question. Nyambe njuge ti gukomakia mike niguo kuri the reason is kindu kiracenjia ngothi yaku ri thiini kireka atia there is no any internal organ gitaguthite na especially either ukihake kana either ukinywe undu uria mwega muno mike wa kurigiriria higo. Number 1 ni andu itu no nginya mamenye guikara maundu very simple. 1 ria uria kwagiriire kuria kwagiriire ti kuga ati uria uhuthire budget nene uria guka na coco na maitu mugure mariaga na mariaga ri ikara uguo meaning irio iria traditional cia mugikuyu na ngiuga traditional cia mugikuyu ndirauga waru ndiraiga ngano na ndiraiga indo ta sukari na ndiraiga indo cigwitwo processed food tondu ko he kindu kiuragite andu aitu ni indo cigwitwo processed food nake mundu na exercise na tugire horo wa kunywa mai ungigathie kwi digitari wiro ati heno gwati wa higo
aria na ndigitari akuhe ndawa iria njega muno iria iraithi na igoro muno hari we kuhona ni ono kamuria gwika ati ndugamirire uria guguthii ngiriririe uguo kurathie. 1 ndawa, 2 iyo kone pressure kana sukari, 2 umenyerere especially uhoro wa njohi tondu especially okorwo he kindu thirikari irekaga ni kurugamia njohi ici kwanja ici itakinyanĩire to njohi icio iguthaga higo kindu kia mbere ni undu wa kugucia mai maingi etana fast rate. Number 2 no wagĩrĩirwo ni gukorwo irio na korwo hari mundu uyi dietitian hakuhi nawe, make them your best friend tondu mirire niwe contributaga. Na njoke njuge especially hari kurigiriria higo andu aitu aingi magĩrĩirwo ni kumenya ni ati okone muri murwaru wanyu family yanyu we thina wa higori ta utiga wira wa bio tengere omurie thina wageire niki tondu ona wira inine na waga kurigiriria kire hagire thina ucio ni ukurwara sukari, pressure na ni hari mirimu ire autoimmune ire mukoragwo mwine family ine yanyu kindu ta iria twitaga lupus, kindu ta iria twitaga IgA nephropathy. Please ekeni mundu arwara murimo especially wa higo family menya niki giatuma. Sawa sawa, asante sana mundu kwenda gukuona. Ithuĩ tũrĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center harĩa Rwaka. Nĩ tũkoragwo Facebook na mũndũ ũngĩenda kũhũra thimũ namba nĩ 0722 150 620. 0722 150 620. Asante. Wewe ndio kuria Nairobi Hospital. Ndio kuria Nairobi Hospital na no njire mundu wothe ũngĩenda gũtuona oke thĩinĩ wa Nairobi Hospital. Department ya higo itagwo the renal unit na nĩ akuhota gucamania na ithuĩ na nĩ akuhota kũgĩa na mataro marĩa mothe angĩenda makonainie na ũhoro wa mũrimũ wa higo. Asante. Bernard nĩnjũĩ kũrĩa Thika na still again he handũ nĩ tagweta nĩ ngoragwo Thika mũndũ angĩenda gũka no oke Thika na no tũkoragwo St John's Gĩthũrai nĩ tũrĩ dialysis na nĩ twĩkaga dialysis kũu na nĩ tũheanaga ũtungata ũcio na maũndũ ma prevention nĩ twĩkaga almost every month tuthiaga aja tukarora andũ arĩa mena cukari na arĩa mena hypertension tukamagitĩra. Kwa hiyo ũngĩũka Thika na ũke St John's Hospital nĩ kũrĩ dialysis na no tũgũkorora. Asante nĩ ngatho nyingĩ mũno tuma na mũthuri ti Bernard Mwega nĩ mũrigitani wa maũndũ megiĩ higo nephrology nurse kũrĩa Kiambu na notwa ni St John's Hospital Gĩthũrai. Lea Ndirango nake nephrology coordinator kuma kũrĩa Nairobi Hospital na daktari Kenothia Jenga onwe resident doctor ona ugigwa tukiundu uguo okera rucini toba kumuhurira ni appreciate asante ni ngatho nyingi muno kumanagia na haha ithuĩ tutikuongerera kana ndute mutindie thayo mongerore magokumia nake Jehova Ngai amurathime ndimutware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa kwĩna nyarari yetaire na gututwara kũrĩa matũra-inĩ. Kate geithĩka muno rucini. Ndageithĩka muno Mike. Ukone rĩrĩa ndaĩ mũnyinyi nĩ ingĩa kuthakĩra karwĩmbo keragwo twarĩire ngima tũkĩnyua cũrũ. Na rĩu rũcinĩ njĩirwo atĩ nĩ ndiũkĩte mũbaba. Karibu sana. Tutware matũra-inĩ. Ngatho cia mwanya Mike na mwĩroreri tũkĩingĩra mwena ũyũ ũngĩ wa studio tũkorwo tũgĩkũrehera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ. Commissioner wa kaunti ya Naikuru Royford Gĩbara nĩ atabanĩtie mũcemanio na anyiti itemi kuma honge itiganĩte kaunti-inĩ ĩno na muoroto wa kũhĩtana na ũnyui na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia mwena wa Mariakani Mwanga. Mwandĩki witũ wa mohoro Evans Asiba arĩ mwena ũcio na nĩ atũharĩrĩria riboti ĩno na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Evans, natumai unanielewa na njia mzuri. Tueleze kinachoendelea hiyo pande. Na mliosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru, eneo la Mariakani, eneo bunge la Bahati, ambapo tu ni kikao ambacho kimeleta pamoja wale vikosi vyote vya usalama, wote wakizungumzia swala la unywaji wa pombe. Ikumbuke kwamba siku zilizopita mbili mtu mmoja alifariki katika eneo hili kutokana na pombe, kisa ambacho kimechangia kamishna kaunti Bwana Royford Kibara aje hapa na vyombo vyake wenzake wote wa usalama na wakizungumza na wenyeji hapa walipo. Ni mkutano ambao unaendelea sasa hivi, lakini moja kwa moja
nitakuwa nikimhusisha tu. Sasa hivi yeye ndiye anayezungumza, atuambie tu pengine vita dhidi ya unywaji wa pombe haramu vipi. Pengine tu bana commissioner, tunajua kwamba mkutano huu, pengine samahani kwa kukata kidogo, mikakati gani umeweka? Tumejua umesema kwamba hapa unywaji wa pombe umepindukia. Ni mambo gani ambayo unaangalia katika kaunti hii na eneo hili tulipo sasa hivi? Asante sana. Niko kwa mkutano hapa kutokana na wananchi wa hapa kulalamikia kuwa namba nyingi sana hapa ambazo ni 47, wines and spirit ni 17, na hizi mbas hazifuati mashati ile imewekwa, na hata zingine hazina license. Mtu amekata riziti, anafikiria ni nini na anafungua. So walilalamikia, wakanieleza ya kwamba hiyo biashara inafanyika, watoto wamelemewa hapa. Nikakuja kwanza nikazifunga zote. Sasa niko hapa tujadiliane pamoja, sababu kuna mahali walifika wakaniambia kuna kati ya sisi wale enforcement officer na wale wengine wanafanya kazi na sisi, wengine wanasaidia hawa, ndio sababu wanauza wakati ule wanataka. So tuko hapa kuzungumza na wao, na nimeongea na county government sababu ya licensing, na hawa county government wameniambia within a month from now licenses zote watakuwa wamepeana licenses, ijulikane ni nani anafanya hiyo biashara. Lakini hawa wananchi nataka wanieleze hapa, sababu hizi mbaya ni nyingi na waliniambia ni nyingi, wanataka tufanye namna gani. Ndio hilo pendekezo tupeane kwa county government, kwa officers ama anybody ako pengine ni national administration ama ni national police ambaye probably ako na outlet ya biashara ya pombe hapa ama county hii ya Nakuru, ama anashirikiana na wale wanatengeneza na kuuza hiyo pombe na miandarati na anything, we will take action, administrative action, ndio hii kazi iweze kumalizika vizuri. Pengine swali la mwisho kwako, hebu tuambie, tunaona kwamba umepatia vikaratasi kila mwenye yuko hapa kuhakikisha kwamba pengine amekuandikia taarifa au chochote ambacho unaona kwamba kitakusaidia katika nafasi yako ya kupigana na vita dhidi ya pombe. Pengine ni nini kinaendelea? Hii karatasi nimepeana ni kurahisisha hii mazungumzo, sababu najua wananchi wanaogopa kusimama kuniambia ule anasumbua, sababu wanaogopa pengine wanaweza ambiwa wewe ndio ulikuwa unazungumza kwa mkutano. Nimepeana hiyo karatasi, waniandikie wale wanashirikiana na hawa na wale wanafanya hiyo biashara ambayo ni mbaya, tuanzie kutoka hapo. La mwisho, unafikiria mbinu hii itamaliza vita dhidi ya pombe? Vita ya dhidi ya pombe lazima tukabiliane nayo na tumalize. Hii ni kati ya mikakati. Serikali iko na mikakati ingine. His Excellency the Deputy President is coming to Nakuru. Kule kuna policy issues na mambo mengine, tuzungumuze ndio tufanye hii kazi tukiwa pamoja, tuweze kuokoa jamii hii ndogo ambaye inapotelea kwa pombe. Haya basi, mliomsikia huyo ni Bwana Loiford Kibara ambaye ni kamishna kaunti ya Nakuru, akizungumzia kiufasaha akisema kwamba lengo lake ni kuhakikisha kwamba kizao cha kesho kimelindwa kutokana na unywaji wa pombe au utumizi wa mihandarati katika eneo hili la Mawanga na kaunti ya Nakuru nzima, akisema kwamba watahakikisha yule yote atakayepatikana kuhusika au kuwachunga au kuwalinda wale wanaotumika katika unywaji wa pombe na uuzaji wa pombe katika eneo hili, awe maafisa usalama au yoyote katika afisi zake, watachukua hatua kali kwake. Na vile vile pia akisema tulipo hapa hivi ni mahali padogo sana, lakini wanasema tu kwamba vilabu 47 kufikia sasa hivi. Jana alifunga vilabu 17 kwa njia moja kupigana na swala hili nzima. Na vile vile pia watakuwa wakitoa mapendekezo kwa usimamizi wa kaunti ya Nakuru kujua kwamba wanapopatiana leseni, pengine wanapatiana leseni akina nani na ni ngapi katika eneo hilo. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejesha katika kwako studio, mimi Evans Asiba. Asante sana Evans, na kuma kumwena wana ikuru tuigire horo wegie githomo kuria aruti wira university ya Masai Mara na aria makoragwo rungu rwa iburi ria kiama gia Kenya Staff Union nikio kusu kugera muikaririgete wa Gelfin Omuse moretie CS wa githomo Ezekiel Machogu kuigira na kuera ikinya urugamiriri wa university eno kumana na ugumanio ria maugete okoretwo kihotomia mihango ya university eno. Ameba magana
University no mahoete CS wa githomo kurutithia wira grimiti ya mwaka wa 2017 ginyagia mwaka wa 2021 nere koretwo ikirutithio wira university ningi aruti wira ya maugite watho uyu wa CBA wahitukirio ni igoti ria Naikuru mwaka wa 2017. Since 2019, the university has grappled with the serious leadership challenges because of incompetent and unreliable leaders who have actually run down the university. The current acting vice-chancellor is due for retirement on 1st of June this year, 2023. That means he only has 1 week to exit the university. And it poses a serious risk to the university running into a constitutional crisis because of an availability of university council, an availability of the university vice-chancellor, and an availability of a substantive university. Riboti ya mwiroreri niyo igukorwo igitutirihira mohoro maitu na njira nguhe maitha riri no ndugathi haraya mohoro mana mangi maingi maria ndikitwo mohoro marahaririria nitukurehera na njira ndaya mohoro-ini maitu ma INooro miaraho ni njitao Kate Muthoni tucemanie cia handa thaa 7.